Jesus' mighty name, oh Father. We are waiting upon you. Netwagotea we wambararetia iguru muno. Netwagotea twakoinamirira we mutheru. Nendagotea we wambararetia iguru muno. Nendagotea nakoinamirira we mutheru. Jehovah kehoti wa mothe unene waku ni wakugegania nduriri ciothe nikoinamagirira nayo ngoro eno igagutia we mutheru. Jehovah kehoti wa mothe unene waku ni wakugegania nduriri ciothe nikoinamagirira nayo ngoro eno igagutia we mutheru. Nendagotea we wambararetia iguru muno. Nendagotea nakoinamirira we mutheru. Nendagotea we wambararetia iguru muno. Nendagotea nakoinamirira we mutheru. Nendagotea we wambararetia iguru muno. Nendagotea nakoinamirira we mutheru. Thank you, Jehovah. Twagutia rucini ruru twagutia ni undu wa wendo waku, twagutia ni undu wa tha ciaku Ngai. Ni wega ni undu wa maria utwikire na ni undu wa kuria uratutwara we muthamaki munene wihuritwo ni tha. Tuthambie nigetha twitikirike mbere yaku, namo maithaithana maitu witikire kumategera gutu gwaku Ngai. Tutamburukiria guoko gwaku nigetha tuone wega waku thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi. Ngoro citu ni ikunyoteire na ni igubataire.
aranĩria na ithuĩ no tuonie wega waku. Mũthamaki mũnene, marĩa twĩrirĩirie nowe ũngĩtũgeithia, kĩrĩa ngoro citũ ibataire nowe ũheanaga. Mũthamaki mũnene, aria kiugo kĩmwe nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩthakare na ĩcenjie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Nĩtũĩ wega Ngai atĩ ũrĩ na hinya wa gwĩka maũndũ manene, ona kũrĩ marĩa Ngai witũ tũkũhoete, ona kũrĩ marĩa tũĩ Mũthamaki kana marĩa tũngĩhota gũtarĩria. Aranĩria na ithuĩ nĩtwagũthaitha, tũgwetereire Ngai. Nĩnjũĩ niĩ ndiriganĩire, no nĩngwĩrutanĩria nguone andũ aingĩ maroka na makuona, magathiĩ marĩ na gĩkeno. Nĩ kaba ũtie gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhĩtũke ũguo. Mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko. Nĩnjũĩ niĩ ndiriganĩire, no nĩngwĩrutanĩria nguone andũ aingĩ maroka na makuona, magathiĩ marĩ na gĩkeno. Nĩ kaba ũtie gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhĩtũke ũguo. Mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko. Nĩngũkuona, nĩngũkuona, nĩ kaba mbe mũtĩ igũrũ, wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa. Nĩnjũĩ nĩ ũkũnjĩra nĩngũkuona, nĩngũkuona, nĩ kaba mbe mũtĩ igũrũ, wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa. Nĩnjũĩ nĩ ũkũnjĩra nĩngũkuona, nĩngũkuona, nĩ kaba mbe mũtĩ igũrũ, wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa. Nĩnjũĩ nĩ ũkũnjĩra nĩngũkuona, nĩngũkuona, nĩ kaba mbe mũtĩ igũrũ, wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa. Nĩnjũĩ nĩ ũkũnjĩra. Nĩnjũĩ nĩ ũgũtũcerera Mwathani, tũcerere rũcinĩ rũrũ Mũthamaki mwega, tũcerere ũtuonie ũtugi waku, tũcerere ũtuonie wega waku, tũcerere Mũthamaki mũnene ũcenjie mĩtũrĩre itũ, tũcerere Mũthamaki mũnene ũtũteithie, tũcerere Mũthamaki mũnene ũtwaũre thoni, tũcerere Mũthamaki mũnene ũtũtuangĩre mĩnyororo yothe ya thĩna, tũcerere Mwathani ũtũtuangĩre mĩhĩndo yothe ya ikuũ, tũcerere Mwathani mũnene wĩtĩkĩre gũtũteithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Tũnyite ũtũkue na guoko gwaku Ngai, we ndũhotagwo na ndũrĩ wahotwo Mũthamaki mũnene, ona ndũrĩ hĩndĩ ũkahotwo, we wĩ kĩhoti wa mothe.
we wĩ njamba ya ita tũrũĩrĩre mbara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aranĩria na ithuĩ Ngai, twĩke wega nĩ twagũthaitha. Nena nasi mfalme wa wafalme, tutendee mema maana wewe Bwana unaweza. Wewe ndiye tegemeo na kimbilio maishani mwetu Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wewe unayatenda yasiyowezekana na binadamu Bwana. Wewe ni zaidi ya fahamu zetu e mfalme. Wewe ni zaidi Bwana ya tulivyosikia juu yako e mfalme. Wewe ni zaidi ya vile tumesoma juu yako Bwana. Unayoyatenda Bwana, hakuna binadamu anaweza kuyatenda kama yale. E Bwana wa mabwana, e mfalme mkuu, wewe ni mwanajeshi ambaye haushindwi e Bwana. Tupiganie vita e mfalme wa wafalme, tusimamishe kwa imani e Bwana. Tupiganie vita e mfalme wa wafalme, tembea nasi e Bwana wetu, tembea nasi e mfalme wa wafalme. E Bwana, yaliyo ngumu maishani mwetu e Bwana yanawezekana kwako Bwana. Tunakabidhi maisha yetu kwako, tunakabidhi familia zetu kwako, tunakabidhi kazi zetu kwako e Bwana, ili ukaweze kutenda mema, ili ukaweze kuonekana Bwana. Hii asubuhi ya leo na hii siku ya leo e mfalme, tunakuita e mfalme mkuu, tunakuita e Jehova Nisi. Wewe ndiye kimbilio letu, jina lako ni ngumzo imara e mfalme wa wafalme. Wanaokimbilia kwako Bwana, wewe unawapa pumziko. Hii asubuhi ya leo mioyo yetu Bwana imebeba mambo mazito e mfalme, tunakuomba ukaweze kubeba mizigo yetu e Bwana, tubebe, maana mkono wako una nguvu e Bwana wa wafalme. Tuondolee laana, tuondolee machozi Bwana, tupanguze machozi e mfalme. Wacha macho yetu Bwana yakaone ufalme wako, wacha macho yetu Bwana yakaone ukuu wako, katika jina lako e mfalme. Tumezingilwa na wengi e Bwana wanaotizamia kuona tukiangamia, ila mkono wako ukitubeba sisi ni zaidi ya washindi e Bwana wa mabwana. Tupiganie maana wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakutegemea Bwana, tunakutegemea Bwana, tunakimbilia kwako ili ututendee mema, katika jina la Yesu Kristo. Tunainama,
mikono tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono tunakuabudu. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh.
Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, amefanya, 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 tena amefanya, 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 tena amefanya, ametenda, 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 tena ametenda, ametenda, ametenda,
Jehova Mungu wetu, wewe uliyeumba mbingu na nchi kwa uwezo wako Bwana, tunasema unatenda Bwana, sema umetenda Bwana, tunasema umetenda. Wewe Mungu wetu, Baba yetu uliye hai, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio tumaini letu, wewe ndio mwokozi wetu Jehova. Tunasema unastahili Baba yetu, Mungu wetu uliye hai, wewe ndio mwokozi wetu Jehova Jire, wewe ndio tumaini letu Jehova Jire. Tunasema unastahili, mfalme wa falme. Tunasema wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu Jehova. Hakuna Mungu kama wewe, mfalme wa amani. Hakuna Mungu aliye na uwezo kama wako mfalme. Wewe ndiye Mungu na utabaki kuwa Mungu. Wewe ndiyo kimbilio letu, wewe ndiyo mwokozi wetu Jehova. Wewe ndiye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Tunaliinua jina lako takatifu, tunaliabudu jina lako Mungu wetu, Baba yetu uliye hai, tukisema wastahili, mfalme wa amani, tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe, tukisema hakuna Mungu aliye na uwezo kama wako, tukisema hakuna Mungu aliye na nguvu kama zako, tukisema hakuna Mungu aliye na uwezo kama wako. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye mwokozi wetu, wewe ndiye msaidizi wetu, wewe ndiye kimbilio letu Jehova. Jina lako liinuliwe, mfalme wa falme. Jina lako litukuzwe, wewe Mungu wetu, Baba yetu uliye hai. Ni asanti kwa wema wako, ni asanti kwa upendo wako, ni asanti Mungu wa rehema, ni asanti kwa rehema zako, ni asanti kwa ukuu wako. Wewe uliye juu, wewe uliye hai, wewe uketie katika kiti chako cha enzi, ndiye tunainua jina lako mfalme. Wewe ndiye tunayelitukuza jina lako mfalme wa falme. Twaomba wema wako, twaomba msaada wako, twaomba usaidizi wako, twaomba nguvu zako, twaomba kukumbukwa nawe, twaomba kuongozwa nawe, twaomba kulindwa nawe, twaomba kupiganiwa nawe, ukatuongoze kwa kuwa wewe ni Mungu. Hakuna mwingine ila tu wewe Jehova. Tumaini letu ni kwako Bwana, wewe mwokozi wa maisha yetu. Tulinde na mabaya, tuepushe na maovu, tupiganie vita zetu zote, tushidanie Baba yetu Mungu wetu. Wewe tunayeinua jina lako, wewe tunayelitukuza jina lako. Tunaomba Bwana uwe nasi, tembea pamoja nasi, kubali kuwa mahali hapa, kubali kutembea nasi siku ya leo. Ibada ya leo iko mikononi mwako Jehova Jire. Twaomba neema yako, twaomba kibali chako, twaomba nguvu zako, twaomba usaidizi wako. Twaomba Bwana ukatulinde, ukatusaidie, ukatupiganie, ukatuongoze, na tutaweza kwa ajili ya uwezo wako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya usaidizi wako mfalme. Twajua tukiwa nawe sisi ni washindi, kwa kuwa wewe ni msaidizi wetu, wewe ni mwokozi wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni tegemeo letu, wewe ni ya Mungu wetu. Hakuna mwingine ila tu wewe, Bwana wa mabwana. Hakuna mwingine ila tu wewe, Mungu wa miungu. Hakuna tu wewe, Bwana wa mabwana. Wewe ndiye Mungu wa miungu, wewe ndiye mfalme wa falme, weza yote zaidi ya yote. Hakuna Mungu wewe mfalme. Nitwahoya gukoroho gwaku Ngai, nitwahoya hinya waku Baba, nitwahoya waku Mwathani, nitwahoya utugi waku Jehova, nitwahoya gukoroho gwaku Ngai, nitwahoya tha ciaku iguru ritũ Mwathani, nitwahoya utugi waku Jehova, nitwahoya tha ciaku Mũrĩithi mwega.
tuthamakĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, tũtungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ gĩaku, wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku, ũtungata ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Twaitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, twairigĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku na rũrigo rwaku rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũkĩregana na mahinya na maroho na mothamaki ma Ndamathia, tũkiuga matirĩ na hinya igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ũthamaki wothe wambararĩte kinyume na kĩgongona gĩkĩ gĩaku Baba, nĩguo twagithia hinya na twawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa umanaga na kũrĩ we Baba, ũcine magongona mothe ma ũgonaragũri, ũcine magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũtirĩ ũhoi wa mĩhianano, gũtirĩ ũgonaragũri. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, ithuĩ tũrĩ a Jehova mũtũũra muoyo, ithuĩ tũrĩ a Ngai wa ngai ciothe, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ithuĩ nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie Baba, ithuĩ nĩwe tũgũtũũra tũrongoretie Mwathani, ithuĩ nĩwe tũgũtũũra tũgocete Baba. We Ngai watũhonokirie Mwathani, ũgĩtũkũũra mehia-inĩ, ũgĩtũkũũra mawaganu-inĩ, ũgĩtũrehe nyũmba-inĩ yaku. We nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie Mwathani, we nĩwe watũhonokirie Baba, we nĩwe watuoĩ Mwathani kũrĩa twaikĩtio Baba, ũgĩtũruta Mwathani, ũgĩtũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku nĩguo tũgocirie na tũteithie rĩĩtwa rĩaku. Reke gũkorwo gwaku Ngai igũrũ ritũ na igũrũ mĩtũrĩre itũ kũronekana Baba. Wĩra ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku, ũtungata ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku, kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku. Kĩrũĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, honokia ndungata ciaku, honokia rũciaro rwaku, honokia rũrĩrĩ rwaku, mbeũ ciaku Mwathani. Nĩwe ũthurĩte na ũkamũra andũ aku Baba, nĩwe wĩrutagĩra wĩra Baba. Gũtirĩ mũguo na ũmwe wa mbara ũkwerekerio na kũrĩ ciana ciaku, ũkwerekerio na kũrĩ kĩgongona gĩaku, ũkũgacĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ waguo. Twaregana na mĩbango yothe ya Saitani, twaharagĩria wĩra wothe wa mũcukani, tũkiuga ndarĩ na hinya igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, tũkiunanga mĩguo yothe ya ũũru, tũkĩmĩagithia hinya, tũkiuga ndarĩ na hinya. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai mũtũũra muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkĩte na hinda na njĩra wa kuma kusimu gũkinyanĩria mĩbango yake, mĩbango yothe ĩbangĩtwo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ũthamaki wa Jesu Kristo nĩguo ũrathamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twetia mwaki wa Roho Mũtheru, twetia mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũraiga wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai tawe, gũtirĩ Ngai wĩ hinya waku. Wĩgocithie Mwathani, wĩrũĩrĩre Baba nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikũnyitwo mĩgwate nĩ ahoi a Saitani. Ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga thinagoria cia Saitani. Ithuĩ twĩ wĩra-inĩ waku Ngai, ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Baba, we nĩwe twĩyamũrĩire, we nĩwe twĩthurĩire. Ũtũrĩithie arĩ we, ũtũhotanĩre arĩ we, ũtũrũĩrĩre arĩ we. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, harũrũkia wĩra-inĩ gĩaku, ũtungata-inĩ waku. Ciana citũ itigũthira, nĩ ikũgacĩra, mĩtũrĩre yao ndĩharagana, nĩmekwĩhanda nĩ tondũ waku Ngai. Ũtungata ũyũ nĩ ũkwĩhanda, nĩ ũkũrũgama wega nĩ tondũ nĩ waku Baba. Mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani. Ndũgakire Baba, aria kiugo kĩmwe Baba, aria kiugo kĩmwe nĩ tondũ wa andũ aku, aria kiugo kĩmwe nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku, aria kiugo kĩmwe nĩ tondũ wa ndungata yaku. We athuranaga Mwathani, we wamũranaga Baba, we ũhonokagia Mwathani, we atũũragia Mwathani. We nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie, we nĩwe tũgũtũũra tũgocete, we nĩwe tũgũtũũra tũnenehetie, we nĩwe tũgũtungatĩra Baba. Tũteithie Mwathani,
mĩreno itũ Mwathani, nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũheagia thĩinĩ witũ, nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũgĩtagĩra hinya. Nĩtwahoya kweherwo nĩwe mawĩria maitũ, nĩtwahoya kũrekerwo nĩwe mawaganu maitũ. Ĩtĩkĩra gũtũtheria nĩ tondũ wĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhithe arĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, tũhithe arĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya wĩra-inĩ ũyũ. Ũtungata ũyũ nĩ wa Jesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai mũnene, kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai wĩ muoyo. Ũtungata ũyũ wamũrĩirwo Jehova Jireh, ũtungata ũyũ wamũrĩirwo Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Ngai ũrĩa waikarire gĩtĩ kĩa ũnene. Ũcio nĩwe tũrambararia, ũcio nĩwe tũgũtungatĩra, ũcio nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie, ũcio nĩwe tũgũtũũra tũtũũgĩrĩtie, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũerera kĩgongona gĩkĩ, rũerera ũtungata ũyũ. Arĩa marĩ na ũũru naguo Mwathani, ũromakania Baba. Arĩa mararũa na wĩra ũyũ Mwathani, ũromakania nĩ tondũ wĩ Ngai. Na githĩ tiwe mwene hinya wothe, na githĩ tiwe mwene ũhoti wothe. Githĩ Baba-rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema Baba, gũtirĩ wĩ hinya ta waku, gũtirĩ mũnene tawe, gũtirĩ mũhotani tawe. We nĩwe twakwĩhokera wĩra ũyũ, we nĩwe twakwĩhokera ũtungata ũyũ, we nĩwe twakwĩhokera kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ũkĩrĩithia nĩwe Baba, ũgĩtũũranĩria nĩwe Mwathani. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota tũtahotithĩtio nĩwe, tũtingĩhota tũtarĩ na hinya waku. Nĩtwetia hinya mwerũ ũraumanaga na kũrĩ we ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, mĩĩrĩ-inĩ witũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmĩtungatĩra, nĩguo kũgocithia, nĩguo gũtungatĩra. We ũyũ ũhũthũ witũ, nĩwe twagũthaitha. Ũtũrekere mawĩria na mawaganu maitũ. Nĩtwehĩtie na mĩĩrĩ ĩno, nĩtwehĩtie na meciria maitũ, no nĩtwagũthaitha tu. Ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtũigua Baba, ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha. Ũhonokie kanitha ũyũ Mwathani. Ũyũ ndũgũthira, ũyũ nĩ ũkũrũgama, ũyũ nĩ ũkwĩhanda, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai, ti tondũ witũ Baba, no nĩ tondũ waku Ngai. Nĩtwagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonokia kĩgongona gĩkĩ. Ahoia mĩhianano arĩa marutĩte magongona nyũmba-inĩ cia gona aragũri, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani. Magongona macio mothe marutĩte rungu rwa iria, rungu rwa tĩĩri, nyũmba-inĩ cia gona aragũri, twaiga matirĩ na hinya igũrũ rĩa ũtungata ũyũ Mwathani. Ngai rũerera ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, ũhotanĩra nĩ tondũ nĩ waku. Ũrothatia mĩbango yothe ya thũ citũ, ũroharagania wĩra wothe wa Saitani. Ngai handa wega waku nyũmba-inĩ yaku, ũtugi waku reke ũtũigane Baba, tha ciaku reke igĩe igũrũ rĩa andũ aku, hinya waku reke wonekane thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, ũkorwo gwaku Ngai reke kuonekane thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ngai wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ wĩ hinya ũkĩrĩte waku. Twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, twahitha ndungata na ngombe ya wĩra waku Archbishop John Gĩthire, thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Twaiga ũyũ ndegũthira, ũyũ nĩ ekwĩhanda, ũyũ nĩ ekũrũgama wega, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa waku, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũnene waku. Ĩtĩkĩra kũmũhotanĩra mbara ciothe, ĩtĩkĩra mbara ciake ciothe mũhonokia kũrĩ thũ ciake Mwathani. Wale watu wako kila mara kuwa hakuna wega no tugi waku no amende na mende we ndore wahotwo na ndukahotwo rĩkanarĩ we Ngai mũtũũra muoyo twagũthaitha twĩnyihĩtie Baba
twembera-inĩ yaku tũgĩgũkaĩra. Ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ, ĩtĩkĩra kũigua gĩkaya kĩa andũ aku Ngai. Ndũgatũme Mwathani tũrwo nĩ hinya Baba, tũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai, tũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Hotanĩra wĩra ũyũ mũrĩithi mwega, Ngai wakwa, Mwathani wakwa. We ũnjũĩ na marĩtwa makwa, we ũĩ kũrĩa tumanĩtie nawe, we ũĩ karendo tũgĩtwaranĩte nawe. Nĩ ndagũthaitha ndĩ mbere-inĩ yaku, ndĩ nyũmba-inĩ yaku, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ĩtĩkĩra tukũhitha Baba, ĩtĩkĩra tukũhotanĩra Mwathani. Ndagũthaitha ũkĩhonokia andũ aku, ndũkariganĩrwo nĩ niĩ Baba. Ĩtĩkĩra kũhitha harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ Mwathani. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Jehova, Jehova rikaya ribakaya Jehova. We mũtheru, we mũthingu, ũrĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, ũrĩ mũtugi, ũrĩ mũigua tha, ũrĩ kĩhoti Jehova mũnene wa anene. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũtahotagwo. Twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ, twakwĩhokera mĩciĩ itũ na bamĩrĩ citũ. Ngai tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai wakwa ndagũthaitha, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ, ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gitũ. Twĩ gũkũ tũgĩgũkaĩra, twĩ gũkũ tũgĩgũthaitha. Ĩtĩkĩra tũigua Jehova, ĩtĩkĩra tũhingũrĩra mũrango waku wa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩguo twĩkenere Baba. Ithuĩ tũtige gũtungata twĩ ngombo, tũtige gũtungata tũrĩ ohe Baba. Tuohorithia nĩ tondũ wĩ Ngai, tũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩrũĩrĩre Baba, honokia kanitha ũyũ Mwathani, honokia ũtungata ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaneana Pastor Lucy Njoki moko-inĩ maku, we mũĩ na marĩtwa make, we ũĩ wĩra ũrĩa mũhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba. Mũrĩithi arĩ we Baba, mũrũĩrĩre arĩ we Mwathani, mũhotanĩre arĩ we Jehova. Ndaitha ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Na igũrũ ũyũ ndekwĩhio nĩ ũrĩa mũũru, ũyũ ndekuonekana nĩ roho wothe mũũru, nĩ ndungata na nĩ ngombo ya wĩra waku. Arĩa angĩ Mwathani wamũrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩo moĩ na marĩtwa mao, Pastor George, Pastor Wainaina, Pastor Margaret, hata wengine walioko mahali hapa, na nena baraka zako juu yao na juu ya maisha yao Jehova. Ukatulinde na ukatuepushe na mabaya, na ukatusaidia kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna mwingine ila tu wewe Jehova. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea utukufu, zote ni zako Jehova. We thank you, we thank you, we thank you our Redeemer. We give you all the glory and honor to my Father who is in heaven. None like you my Father. Thank you. Nĩtondũ wa gũtũigua. Thank you nĩtondũ wa gũtũhotanĩra. Thank you nĩtondũ wa gũtũigua. Thank you nĩtondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Thank you nĩtondũ wa gũtũhotanĩra. Jehova mũkĩra ngatho, ngumo na ũgociri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Thank you nĩ wendo waku ũrĩa twendete naguo. Thank you nĩ tondũ wa gũtũtuga na ũtugi waku. Thank you nĩ tondũ wa gũtũrathima na irathimo ciaku. Thank you nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa kũhonokia ũtungata waku. Thank you nĩ tondũ wa igũrũ maũndũ mothe. We nĩwe Ngai na nĩwe mũtũũri Ngai. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kitu kingine
na kitu kingine haufananishi na kitu kingine. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe muweza yote, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe siku ya leo, ni wewe twakungoja, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe enenda nasi, ni wewe Baba yetu, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe utusamehe, ni wewe mwenye rehema, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa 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 Bwana, kuna amani nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana, waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, kuna upendo nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana, waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana, twende sisi twende sisi twende oh twende
yaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote, damu ya Yesu yaweza kusamehe, Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote, Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Ni wewe Bwana, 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 ni wewe twategemea, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe utusamehe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe Baba yetu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe utubariki, ni wewe Baba yetu, ni wewe Bwana, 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 ni wewe enenda nasi, ni wewe Baba yetu, ni wewe utusamehe, ni wewe wa rehema,
Wanasiwe akumio Ngai ni wega ni tondu wa kugoca Ngai rucini agatwitikiria twaranirie nake na njira ya kugoca na undu ucio ugakorwo wi mwega ni tondu ni Ngai mwega. Hamaritwa ni Pastor Wainaina gacokia Ngai ngatho ni tondu wa kuhe kamweke kangi ga gukorwo ngimutungatira na kuhe muoyo rucini ruo muthi ona agakuhe muoyo undu ucio tutingiwoya oro uguo ni tondu kuri ingi matari muoyo makahuruka kuri angi me mathibitari no ithui Ngai agatuhe kanya kangi ga gukorwo twi muoyo undu ucio ngagia na gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni Ngai mutugi. Na rucini ruo muthi ngwendaga tuthome kiugo thiini wa ibuku ria Zefania namba cia maguru-ini ni 10:83 namba cia maguru-ini ni 10:83. Ngai akiaria na ndungata ĩno ĩgwĩtwo Zefania ni ari na marakara maingi thiini wa Zefania 1:2 ikauga uhoro wa Ngai kunina nyamu ciothe cia rĩera-inĩ, anine andu, anine ciungo iria ciria-inĩ, koguo ni uhoro wari wa muthiro. Na undu ucio hindi iria ndi ngwiciragia Ngai akiaria uhoro wa muthiro ni tondu wa uremi wa mundu tuombwo tukiheo maathani ma Ngai tuikare ta maathani, tuikare ta kiugo giake, no ugakora ni twaumire njira-ini cia Ngai twikaga maundu hihi kuringana na meciria maitu tukiuma uria Ngai endete tuikare. Koguo ibuku ria Zefania riraria uhoro wa Ngai kurakara na kwenda kunina indo ciothe. No ni wega kwi Ngai ni tondu maundu-ini mothe Ngai ni akoragwo na riuriro. Ni nawe twahera mehia twaikara ta uria Ngai arenda, Ngai ni muingi wa tha, ni atuiguagira tha na akagarura itua riake agacoka agatuhonokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na riu ngwendaga tuthome thiini wa Zefania 2 na muhari wa 3 nigetha tuigue uria Ngai arauga rucini ruo muthi, ni tondu o uguo ndirauga ni kuri na riuriro riaku nanie, na nigetha twaikara ta uria Ngai arenda tutiri hindi tugukorwo ni muthiro. Ikauga atiriri Zefania 2 na muhari wa 3, cariai Jehova inyue andu othe aria ahoreri a guku thi. Ati tucarie Jehova ithui andu othe aria ahoreri a guku thi. Ngetikia nie nawe tukite thiini wa kigongona giki, quality ino ya uhoreri ni turi nayo, koguo turero tucarie Jehova ithui othe ahoreri a guku thi. O inyuĩ mutoire mwikaga maundu maringaine na matuiro make ma cira. Na niho ndiragweta uhoro wa maathani ma Ngai ni 10, no nigukoragwo na maathani mangi na matuiro ma cira. Ithuĩ twikaga maundu macio maringaine na matuiro make ma cira. Wicaririe mithiire ya uthingu, tukerwo tucarie mithiire ya uthingu. Ngetikia nie nawe thiini wa utura turatura ni turacaria mithiire ya uthingu, na nikio tukite kigongona-ini giki nigetha aiko mithiire ya uthingu ndionekanite, tugoka tukarutwo uhoro wa uthingu ni undu wa uthinjiri, kugera uthinjiri, na tugatuika a gutungatwo na gikiro kia iguru, na nigetha uhoro wa uthingu ukonekana. Ona uhoreri ngetikia thiini wa kigongona nie nawe ni tukoragwo tuigite quality yo ya uhoreri, ni twendanite, tutikaraga tugicambanagia. He maundu tuigite mbere na nigetha matuike ma gututongoria thiini wa kigongona. Na ikauga atiriri karekereria hihi no kuona mugikahithwo muthenya ucio wa marakara ma Jehova. Ati wona tweka uguo maundu macio ri, akauga hihi ona tia must, no hihi no tuone tukihithwo hindi yo ya marakara ma Jehova.
Koguo nĩ wega tuikare wega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tumenyete atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa cira ũrĩa wetereire o mũndũ na ũngĩona Ngai akĩnina nyamũ cia thĩ, akanina ciũngũyũ cia rĩera-inĩ, ciũngũyũ cia maaĩ-inĩ, ithuĩ na ithuĩ tũngĩgĩkorwo twĩ ha. Koguo rekei twĩcirie ũhoro ũcio na gĩkĩro kĩnene, na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũririkana. Tũgũthoma ibuku rĩa Ahibirania 1, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 1:13-60 mũhari wa 1 nginya wa 4, nĩgetha tũigue ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ, nĩ tondũ nĩ tũrabatara tũikare twĩiguĩte mũno. Mũtũmwo Paulo akĩaria na Ahibirania mahanaga ta niĩ nawe, marĩ o mawĩra marutaga, marĩ o na mĩthiĩre mathiaga nayo, marĩ na mĩciĩ, marĩ na mawĩra marutaga, na Ngai akĩenda kũhũthĩra Paulo kũgerera roho wa Ngai nĩgetha arĩrie andũ a Ahibirania nĩgetha mamenye ũrĩa magũikara, nĩ tondũ hihi he mathenya monekete thĩinĩ wa mĩikarĩre ĩrĩa maikaraga. Koguo thĩinĩ wa Ahibirania 1 namba cia magũrũ-inĩ 13:60 nĩ tũgũthoma 1 nginya ĩyo 4, na wona ndarĩkia no kũhoya ngũhoya njoke njikare thĩ. Ngai ũrĩa waragĩria maithe maitũ matukũ-inĩ ma tene na tũnua twa anabii, akaragia na ikĩro nyingĩ na njĩra nyingĩ-rĩ, ona matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ atwarĩirie ithuĩ na kanua ka mũriũ ũrĩa atuire mũgai wa kũgaya indo ciothe, ona ciothe aciũmbire na njĩra ya mũriũ oro ũcio. Ũhoro ũyũ nĩ tũhetwo, ngwĩciria o mũthenya o kiumia nĩ tũiguaga redio-inĩ, tuoka thĩinĩ wa kĩgongona ona kana igongona nĩ twarĩirio ũhoro ũyũ na njĩra nene mũno. Ona gũtuĩka mbere yo Ngai aragia na anabii, ona korwo no gwakĩrĩ na athĩnjĩri, ona rĩu anabii marĩ o kuo, no rũcinĩ rwa mũthĩ Paulo akĩaria nĩ Kristo wa Ngai ũraria, nĩgetha tũikare tũmenyete o toguo twathoma ibuku-inĩ rĩa Zefania, nĩ kũrĩ na ũndũ tũrendwo twĩke na nĩ kũrĩ na mũikarĩre tũrendwo tũikare, na nĩgetha Kristo akĩheana muoyo ona ithuĩ tũgatuĩka a kũheo muoyo. Ithatũ ĩkauga atĩa? Nake we tondũ wa ũrĩa akengete nĩonithanagia riri wa Ngai, na nĩwe mũhianĩre kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ, na ningĩ nĩwe ũtiragĩrĩra indo ciothe, na kiugo gĩake nĩ ũrĩa kĩna ũhoti. Ũcio-rĩ, arĩkia kũhoroheria andũ mehia, agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa mũkaru o kũu igũrũ, nake nĩ gũtuo atuirwo mũnene gũkĩra araika, ona kũringana na ũrĩa agairwo rĩtwa rĩagĩrĩire gũkĩra rĩao. Ithatũ ĩkauga, nake tondũ wa ũrĩa akengete nĩonithanagia riri wake wa Ngai, na nĩwe mũhianĩre kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ, na ningĩ nĩwe ũtiragĩrĩra indo ciothe, na kiugo gĩake nĩ ũrĩa kĩna ũhoti. Kiugo gũtirĩrĩra nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ ũhoro ndĩrenda ũnyite wega, atĩ nĩwe ũtiragĩrĩra maũndũ mothe, na ũndũ wa kiugo gĩake nĩ ũrĩa kĩna ũhoti. Ũngĩciria mũndũ angĩtirania nawe kũringana hihi na ũritũ wake, no one ũkĩererekera na ũkagwa. Ona kana kanini kũringana na ũritũ wako kangĩtirania nawe hihi ndũrĩ na hinya, nĩ ũkũerereka na nĩ ũkũgwa. Na tũrerwo ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, twĩtiranie na kiugo kĩa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ũndũ mũnene mũno, nĩ tondũ ũngĩciria indo iria wĩ nacio na iria ndĩ nacio, wĩcirie ũhoro wa thĩ yothe ĩtiranĩtie he kiugo kĩa Ngai, na gĩtikwenyenya na gĩtikwererekera, ũndũ ũcio nĩ wa magegania, nĩ tondũ kiugo kĩu kĩerũ kĩna hinya na kĩna ũhoti. Kwoguo niĩ nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rekei tũtige gwĩtirania maũndũ-inĩ marĩa matarĩ na kĩguni, tũtige gwĩtirania mbeca-inĩ, tũtige gwĩtirania maũgĩ-inĩ maitũ, tũtige gwĩtirania hihi ona maũndũ mangĩ twĩtĩaga namo kana hihi tuonaga tarĩ mo. Rekei twĩtiranie na kiugo kĩa Ngai,
gĩa Kristo nĩ tondũ nĩ kĩrĩ na ũhoti. Jehova Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, twatĩa rĩtwa rĩaku na tũarambararia rũcinĩ ruo mũthĩ, twenyitithania na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kĩrĩa gĩtungatagwo nĩ makerubi, maserafi na athuri arĩa 24. Twenyitithania na kĩgongona gĩa Theophilus rũcinĩ ruo mũthĩ kĩrĩa gĩtungatagwo nĩ John Gĩthire. Twenyitithania na ũtungata wa Kristo Jesu nĩ tondũ twetirania nake Jehova mwene hinya wothe, nĩ kũrĩ na ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrenda kwĩyamũrania na mĩbango yothe ya mũcukani ĩrĩa ĩhĩtĩire kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marũa mothe marabangwo ma kũharagania wĩra waku thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru, twamathitanga kĩgongona-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩra ũyũ nĩ registered Mwathani, kĩaya gĩkĩ nĩ registered Mwathani. Marũa mothe mangĩrehwo ma kũharagania wĩra waku Mwathani, twamathitanga gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩna ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Watũhotanĩra Mwathani, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega, na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na rĩu ndĩ mũgendi, no rwĩmbo tukĩgocaga mũhonokia, rwĩmbo no ndĩraina, tukĩgocaga mũhonokia, ngahotana tondũ nĩ ngahotana, ngahotana nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, Mwathani nĩandutire, Mwathani nĩandutire, o ta ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, nĩ ũndũ nĩ ngahotana, nĩ ũndũ nĩ ngahotana, nĩ ũndũ nĩ ngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, ndatũũraga ndĩ muohe, ndatũũraga ndĩ muohe, kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, gĩcoka kĩnjora, mĩnyororo yothe ya ngoma, gĩcoka kĩnjora, mĩnyororo yothe ya ngoma, nĩ ũndũ nĩ ngahotana, nĩ ũndũ nĩ ngahotana, nĩ ũndũ nĩ ngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, ona korwo ndĩ werũ, ona korwo ndĩ werũ, nyota niĩ ndingĩona, tondũ ithima cia maaĩ
Jesu anenehe mwina thayo andu a Ngai inde na thayo hamaritwa njitagwo George Mwangi Maina ndi muhonoku ni nyenda Jesu gacokie ngatho ni kumutungata ona kumwira ni agirire mwathani agocwo mutikige yuthi marathimwo na pastor ina arathimwo na tumwire kuma umuthi haria mathondekagira Jesu atukanie dawa icio na thakame yake mirimu ire etahonago anjie kumahonia mwathani agocwo tondu madagitari nimo mena limit no Jesu ndari limit mwathani agocwo marurungane makirora gwake maugwa kwina kundu kurahone haraonerio mwathani agocwo na aria angi moka guku nao tugeka atia na tukamahonia mwathani agocwo tondu cio niwe turatungata no nginya tungimutukia wirago no ngira twana turatwi guku urore baba wao kana mamu waigua kaugua merwo he kau kahano baba wao na mwathani agocwo koguo na ni bati uko na mitugo imwe ratwarana na Jesu wakega mitugo ya Jesu weka wi wau mwathani agocwo no hakorwo hena thina koguo no nginya ko rabatara mitugo imwe yake ikorwo ithiine waku nigetha ukonekanaga kuri uri gukonekaga kwina Ngai thiine waku Jesu ciuraria uhoro wake ari thiine waku nigetha tuhote kwambararia Ngai na tugocithia ritwa rĩake ũrĩa rĩagĩrĩire tutikumugoca tu na kwaria asa tukumugoca na ciĩko ciake iria arekaga icio nicio tugwika tondu maandiko ma Ngai marauga riria twanyuire thakame ya Jesu na tukiria mwiri wake ni kuononire wikaro thiini witu koguo onete wikaro thiini wakwa ni bati gukorwo ngika maundu mwathani agocwo koguo riria utarona utareka maundu ni ubati kwiyuragia maundu maya ndiraremwo niki ni ubati gukinyira no muthe ndenda kwaria uhoro wa roho mutheru na maandiko ndenda kwaria uhoro wa roho mutheru tondu ni guthuthuria athuthuragia na ni athuthuragia maundu maria mehithite na maundu mari thiri-ine muno mwathani agocwo tondu cio niguo wira wake na nigetha tuhote gutwara nake tondu Jesu riria acokire augire ni aguthie atutigire roho wake mutheru mwathani agocwo tuguthoma maandiko mari ibuku ya Korintho wa mbere niho tukuona uhoro ucio ndenda kwaria uhoro waguo tondu Jesu augire ndagututiga uguo akiuga aga guthie roho ndariuka no akiuga ni eguthie nigetha roho ke na aroka atuike muteithia witu roho no okorwo ari muteithia witu na no tuonagiriria njira wira wake twiragwo roho no ogatukinyia nginya uthamaki-ini wa Ngai koguo tutari na roho thabari no ikurituhire no twina roho wa Ngai thabari ndingirituha Korintho wa mbere chapter 2 tuguthoma kwambĩrĩria hau verse 10 Korintho wa mbere chapter 2 verse 10 ikauga atiriri na ithuĩrĩ Ngai ni atwĩguũrĩirie maũndũ macio na njĩra ya roho mwathani agocwo ni kuguũria aguũririe na njĩra ya roho na ni ukoraga he maũndũ mangĩ makugitagira no wakora maũndũ macio makugĩte hinya tondu ni wikarĩte kuraihu na roho mutheru he maandiko mangĩ ndathomaga maugaga ati andu acio ni maregire kugia ngwatanĩro theru na roho mutheru nake roho mutheru handu wa kumateithia akirika kurwa nao mwathani agocwo na mbara ĩngĩkinya ni yaku na roho mutheru no ikurituhire muno ndũngĩmĩhota tondu Jesu araugire no mũnume no wothe ukaruma roho ndakoherwo ri kana ri koguo ndũngĩmĩhotoria koguo na ikio arauga ati ni atwĩgũririe maũndũ macio na njĩra ya roho na nikio twenda ikara hakuhĩ nake tondu ni atumaga ugataũkĩrwo ona kĩgongona-inĩ kĩrĩa uratungata ni atumaga ugataũkĩrwo kamenya atirĩrĩ mũthĩnjĩri ũcio mũtongoragia ugataũkĩrwo wega nũ mwathani agocwo no mũkorwo mũgĩtongorio nĩ mũthĩnjĩri na rĩngĩ we ũmuonaga oro ũguo tu na maitho ma mwĩrĩ mwathani agocwo ni urabatara rĩrĩa igua maandiko rĩrĩa Jesu erire andũ acio amerire atirĩrĩ thieni mũrikarikie harĩa hariku makirwo meherere haha hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ
riria waigwo kirwo urikarike tondu ndikitie kumenya Ngai gwi kundu akoragwo ndoneka guku hugururu-ini mwathani agocwo na gwi kundu ngitura na ndumuone no gwi kundu ari na ni urabatara kurikarika na nigetha ona muthingi uratutongoria kigongona-ini kando na kumuona uguo utaukwo wega no ucio Ngai arugamitie hau mwathani agocwo na the moment wamenya no ucio kiugo kiria giothe ariragia haha gitirikoragwo na nganja tondu ni utaukitwo no koguo ni urabatara kurikarika na nikio mandiko maugaga ati na riria mukanongoria ni mukanyona koguo ungigwa kiurero urongorio ni urero ni urabatara kurikarikira nigetha umuone he thabari urabatara guthie nigetha utuike ni ugukinya hari ari mwathani agocwo nigetha utuike ni ukuriria maundu macio na njira ya roho ekauga atiriri ni gukorwo roho ri ni athuthuragia maundu mothe ogwata maundu ma Ngai maria ma thiini matagikinyirika mwathani agocwo koguo roho ni athiaga haria Ngai ari roho ni atonyaga koguo ni athuthuragia nginya maundu maria matagikinyirika kwi maundu kwi rimwe Ngai aguritie andungatite maundu kona maundu ati maturite kigongona giture kina musayo gikora ni bahasha ndoneta ndimikorete kundu na gukuruku ithikanitio na mahiga na ria ndathire ngithi kumisomora ninge ndio no ucio wokire ninge akimerikia naku na kou na akigirira mahiga mwathani agocwo kiona koguo ugia gukinyira no turi uri agaruo tondu he maundu mangi urabatara gukinya gwira mucukani he magongona arutaga toria tuigua magoti-ini nda kuhingagwo fairo no kaigua cira ucio no ahingwo he magongona arutaga na akahinga fairo yaku na akauga we ni uguo chapter yaku ni ahinga ni arikia na akauga tigana ina kereke yathie mwathani agocwo na utangirikira ndukimakurana koguo no nginya urikire muno no menya roho uria turari uhoro wake etagwo roho mutheru koguo gwi kundu atangiikara hari undu ungiikara na ndoke hariwe mwathani agocwo na hari undu ungiikara agakwirorera tu akauga uria ndehariri gwikarania nani hindi iria Ezekieli ariirio ni Ngai hindi iria erirwo Ngai amwirithia akimwira atiriri andu aya ni matuma nyume hakwa hamure na hari hatheru na tumatuma nyume akimera ni kuona ndona ni mahanda kigongona kia uiru murango-ini mwathani agocwo kigongona kia uiru murango-ini peke yake gutuma athame koguo he maundu ungitura namo we na athame no twi nawe ni turathima twini no ni athamire he na andu angi twaragia nao na ngameraga atiriri muthenya umwe ndahoire kiheo giakwa na ni njikarite na hindi ndakihoyagira ndehokeirwo nginya kigongona ni nderitwo rugamira kigongona no muthenya ndahoire kigongona ucio wa utungata ri Ngai akinjira atiri ni hindi urambiririo utungata riu ndarigagwo atiriri niki ndirekaga ndirariku kuko nginye telefone angihekwo kigongona ri ningeraje ni hindi ndambiriria ri niku ndiraturaga mwathani agocwo kuko kwe maundu ungika no korwo ri wiki mwathani agocwo na ni kuri ngarama yaku no nginya ungiruta ona ingikwenda ati ndingikurutira ona ingikwenda ati iyo ni yaku no nginya ungiruta tondu ni wiragwo kwi kundu waciarirwo kana icira kwa kwina magongona no ni jukumu yaku nigetha wohorwo ni jukumu yaku ukinyira maundu macio kuria mari niguo nigetha ukihota gukinyira maundu maya matangikinyirika no wira ucio niguo turerwo na turerwo ni tuhetwo roho mutheru uri ukinyiraga maundu matangikinyirika no cio no tuteithagia mwathani agocwo na nigetha ni akorwo ari mwega muno to ni atumaga nginya we mwenyewe ugekurana na ukemenya wiu mwathani agocwo no ukamenya hari urugameire no tungata-ini wake na kuria urorete no ukamenya no ukamenya ngwataniro yaku na Ngai ukamenyaga itarie tene ihana atia tuthi na mbere kauga atiriri amuha adori no ungimenya meciria ma mundu o tiga roho wa mundu ucio we mwene
uria uri thiini wake mwathani agocwo ati tungirugama handu ngihota kumenya meciria ma mundu ndungikũrana kiria mundu ucio arathugunda no roho wa Ngai ni akũranaga na ni okoraga maita maingĩ rimwe tene ria ingiathire mahoya kana athi handu fasting meciria makwa manji ndakoragwo njetereire ndumiriri yothe ngureherwo batie kureherwo ndumiriri ingirwo ni uroneka Jesu akonyitete na guoko mwathani agocwo no ticio ciokaga ngoka ngerwo ndironire ukihunjia no nduri na iratu ndironire ukihunjia no ngwirwo ekithira ri ndarukangu ona rimwe ngoragia mundu surahire ndumiriri na roho wa Ngai mwathani agocwo tondu nyumite kirima na ndireciria ki no ndacokire gutaukwo rira mathi kirima ni ukuhiriirie Ngai muno na kiria ambaga kuona wonje waku tondu he maundu atangika maundu macio me thiini waku mwathani agocwo na nikio nakora muthenya wa muthe ona kigongona-ini kia Ngai tondu roho wa Ngai aharurukite ni okite hakuhi muno na ni he maundu arathuthuria mari thiini muno ithu turatungata Ngai koguo ona kugikinya ni ukinya handu wigue kwina hindi urakanio maundu hena maundu urerwo tige ndukarakare thiini wa ngoro yaku mwathani agocwo ninda kuri andu uheaga ndumiriri ukamuhe ringi ndumiriri mundu ucio akaigua tarahingika no ni kwi mahinda ndahingikaga mwathani agocwo no ni ndakinyire handu ona ndumiriri icio igituka cia kungenia na ngemenya atiriri nyanda kumiona na njira ngamenya atiriri Jehova personally ni aramenya ona ngikoro ndumiriri otinjaga ni arangurana ona ndiramba kuona uru ucio nderwo ndireka ndamba ndamenya ati ni aramenya haria ndi mwathani agocwo koguo kwi maundu tugukani kana tutwikia kwaririo maria mothe itha tukanirio kigongona-ini kana witwo kando kana witwo ni pastor Rusi ndukage na mahinda mako na tarenda gugukirira mwathani agocwo uhoro ni ugaruranagio ukajia kuga mundu ucio na ndanyendagira wega ona ni nyonaga na ndionaga ndanyendete twika wa guthikiriria no twike wa gutia mwathani agocwo Samuel araugire watheki ukirite igongona ria njino koguo macio mothe tugikanio tumakue no ritu thiini wa ngoro citu ndukage na ihinda ria kuona tothuirwo ndukage na ihinda ria kuona tari kumenwo uramenwo no menye Ngai he nondu arenda gugwikira he nondu arenda ni arenda gukurathima no turia wonaga murimi ndangihanda mugunda wina ria mwathani agocwo no nginya ngiremwo mugunda ucio no nginya ngiremwo no nginya ria rirutwo acoke okia hande ihinda ni kinyu Ngai ni enda gwika maundu mari thiini wa kigongona giki koguo hena maundu no nginya amunye mwathani agocwo koguo gwakinyirwo ni ihinda riaku ri undu ucio ri ukue wina wendo thiini wa ngoro yaku reke roho waku mutheru aguteithie ukue wina wendo thiini wa ngoro yaku na ndukonage guthinikanio kana ndukonage hingo ciothe tandu makorwo magithugunda kana matarakwendera maundu mega no ni undu wa Ngai tondu guo niguo arenda tuikare noguo niguo guthina mbere makauga atiriri namo meciria ma Ngai ni undu umwe gutire ungimenya otiga roho wa Ngai mwathani agocwo koguo tungikira muhaka gatagati-ini njikira muhaka gatagati-ini gakwa na roho wa Ngai no ndure ndi kundu kuraihu muno mwathani agocwo na no ture kundu kuraihu muno na nikionaga maundu ni marigicaga mundu no karigagwo maundu ma mokaga niki no ni wekirire muhaka no menye Jesu no waratwirire ni ndamuhe roho mutheru atwike muteithia koguo roho mutheru tuhetwo atwike muteithia rekei atwike muteithia utungata-ini witu turatungata naguo nigetha tugatwika gukinyerera na tugatonya uthamaki-ini wa Ngai ikauga atiriri na ithuire roho uria twaheirwo ri ti uria wa guku thi mwathani agocwo na nikionaga maundu ma roho ona hari andu waragia nao na ni ahonoku ukamwira Ngai aranjeririe mundu ucio akona torathuka handu ngarigwo ungitungata Ngai atia ategũkwariria mwathani agocwo ona iko wi guku muthenya wa umuthi na nduonaga kiroto nduonaga kioneki kwina thina thiini wa mwathani agocwo ihoya ria tuhoya tugaga ithe witu uri iguru koguo uyu ni baba witu turaria nake ona muthenya wa umuthi mwana utaranirie na muciari hakoragwo hena thina
na thina wana muciari weherio makambiria kwaraniria na nĩ maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ ndugakomage ta mũrebi ũrĩa akomaga. Mwathani agocwo. Tutigakomage ta tondũ wĩragwo mũrebi akoma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ okĩraga anokĩre thaa 2 cia kĩro ũguo. Na tũrerwo ndugakome ta mũrebi ũrĩa akomaga. Ukomaga withagathagĩte atĩ ũtukũ ũrĩa maandĩko maraiga atĩ nĩ ngũrehagĩra toro mũritũ mũno nĩgetha ngwĩgũrĩrie maũndũ makwa marĩ thiri-inĩ. Mwathani agocwo. Koguo angĩkorwo we gũtirĩ kĩndũ wonaga we ũkoragwo wetereire o ũreherwo gũtirĩ kaũndũ ũkaga nako thiĩ ũthondeke njĩra ciaku na Ngai. Mwathani agocwo. Njĩra ciaku na Ngai nĩ hĩngĩca no thiĩ ũthondeke ona mũrĩrĩre na nĩ egũkuonia. Thiĩ mũthaithe thiĩ mũrĩrĩre no kĩmũthaithaga ũkĩmũroragĩra na nĩ egũkwĩra maũndũ macio maku kũrĩa mahĩngĩcanĩire nĩgetha anjie gũkwarĩria. Mwathani agocwo. Mũtingĩthiĩ mũndũ thabarĩ mũtekwaranĩria nake. Ucio no ũratũtungata no athiĩ agĩtwaragia akwĩraga handũ haha ndũrathiĩ wega. Nĩ ũthiaga ũkerwo rĩu ona kĩrĩa ndĩragwĩcukĩra gũtirĩ maũndũ mangĩ mũreka moru kĩrĩa ndĩragũcukĩra no methugunda maku. Mwathani agocwo. Na ndũrĩ wona mbara ũkĩrotheria methugunda maku no namo methugunda maku matingĩtherio nĩ kĩndũ kĩngĩtiga kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo iguaga ona ũngĩigua ndungata ũkaigua mũndũ akiuga tungatĩte na mĩaka 30 nginya mũthenya wa ũmũthĩ no arathoma kĩrĩkanĩro. No we wa mukora hau we nĩ ũtiganĩte nakĩo. Mwathani agocwo. Ũrora gĩthoma Sunday to Sunday. Koguo njĩra icio nĩ hĩngĩcanio ndangĩkwarĩria. Mwathani agocwo. Koguo na ithuĩ no nginya tũngĩikara twĩ hamwe nake na nĩgetha tũhote kũmũtungata na njĩra o ĩrĩa agĩrĩire. Tũgathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umanaga kũrĩ Ngai nĩgetha tũhotage kũmenya maũndũ marĩa Ngai atũtugĩte namo. Mwathani agocwo. Roho ũcio umĩte kwĩ Ngai na nĩ ithuĩ tũhetwo ndwĩkĩrĩtwo mũhaka nĩ ithuĩ tũhetwo guo. Koguo roho ũyũ rĩ no nginya twĩtĩkĩre gũtwarana nake na mawatho maguo tũtuĩkia kũũtĩa. Mwathani agocwo. No nginya tũngĩtĩa roho mũtheru tũmũtie na mawatho make na nĩgetha njĩra ciake tũcikũrane tũhote gũkinyanĩra. Mwathani agocwo. Na nĩgetha na ũndũ wothe Ngai arenda gwĩka thĩinĩ waku ũtuĩke wa gũkinyanĩra na nĩgetha ona gũtongoragia ona rĩrĩa ona kĩrathimo kĩroka. Mwathani agocwo. Nĩ ũbatiĩ kũmenyaga kĩrathimo gĩaku gĩkinyĩte ha tondũ arĩ ho akwarĩria kwĩrage gĩaku gĩkinyĩte haha. Mwathani agocwo. Rĩu wĩ haha ũkinyĩte handũ hana ũrĩa ugaga atĩrĩ twĩragwo tũtingĩhota gũthiĩ na maũndũ tũtarĩ karĩko nake. No nginya mũikarwo mwĩna kĩrĩko kĩega na roho wa Ngai na nĩgetha tuhote gathi na mbere wazetine kauga atĩrĩrĩ namo maũndũ macio nĩmo tũheanaga ũhoro wamo. Mwathani agocwo. Koguo ingĩrũgama ite na roho wa Ngai no njarie ciakwa. Mwathani agocwo. No ndĩmũhe ndeto no ndĩmũhe ciakwa tondũ roho ũcio nĩwe ũkũnjĩkĩra ũkũrũgama thĩinĩ wakwa ahe ciugo iria ciumanĩte na kũrũwe. Koguo thĩinĩ wa ũtungata kana thĩinĩ wa ũhonokio ndũngĩũtwaria thabarĩ ĩno ũtarĩ na roho wa Ngai na tũtingĩtwaria thabarĩ ĩno tũtehumbĩte nguo ya ũthingu. Mwathani agocwo. No nginya tũngĩhumba nguo ya ũthingu. Mbara ici tũtingĩtwaria tũtarĩ na ũthingu no twehumba ũthingu roho wa mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ nĩ tũkumĩra twĩna ũhotani mũnene tondũ tũtiĩtĩtwo tũtuĩkia gũtorio tũtiĩtĩtwo tũtuĩkia kũhotwo ona ndwĩtĩtwo ũtuĩkie ũgathire. Mwathani agocwo. Ndwĩtĩtwo ũgatuĩke ũgakuaga kana mũndũ kaigua mũndũ ũcio nĩ athira matukũ make matarĩ makinyu tondũ onako nĩ kũrĩ ikuũ ithondekagwo maandĩko maugaga Ngai nĩwe ũtũmaga gũtũrwo na nĩwe ũtũmaga gũkuo. Mwathani agocwo. Koguo ithuĩ no nginya tũngĩikara na condition cia Ngai tũtigũikara condition cia mũcukani. Mwathani agocwo. Tũtiramũtungatĩra tũtirĩ magongona tũraruta make tũtinyitanagĩra nake. Koguo condition ciake tũtingĩikara nacio. Tũgũikara na condition cia mwatha tũikara na condition cia roho mũtheru tondũ ũcio nĩwe tũrambararia no ũcio nĩwe ũratũrĩithia nĩgetha tũhote gũkinyanĩra thabarĩ ĩno na tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũrĩ thĩinĩ wa roho wake mũtheru. No tũti Mwathani agocwo. No tũtima nimaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ tiga o iria tũrutagwo na roho tũgagĩtaũraga maũndũ macio ma kĩroho na ndeto
o cia kiroho. Mwathani agocwo. Koguo tuguikara thiini wa kiroho, tugatarwo ndeto cia kiroho, tutikuhunjio tuhunjie twi thiini wa kiroho, tutikuhoya o tuhoe tukaho twi thiini wa kiroho, tutikuina o tuine tukaina twi thiini wa roho. Mwathani agocwo. Na Roho Mutheru ndaroka part time. Ti njuge no rira ndi guku. Mwathani agocwo. Ni hingo ciothe akorwo thiini wakwa. Ni 24/7 ari thiini wakwa. Hingo ciothe akorwo hamwe nani, nigetha undu wothe ndireka urituika uri igongona itheru mbere yake. Mwathani agocwo. Na nigetha ona ndarugama yake, ona uthamaki watho ona turotho ona rugamite, gutiramakania urugamitio hana atia, no ati wothe nitukuharurukia thiini wa hinya wa Roho Mutheru. Maandiko ma Ngai maugaga ati no utakiwe thingo ciakwa kani ciraihite cigakinya matu-ini, no akauga no ni ngaciharurukia thi ciothe kinya tiri-ini. Mwathani agocwo. Ona ciothe irahite muthenya wa umuthi no tuguciharurukia twi thiini wa Roho waku Mutheru. Verse 14 akauga atiriri, amu mundu wa muciarire amu mundu wa muciarire meciirire okay ya murathime. Amu mundu wa meciririe iria ya muciarire ndetikagira maundu ma Roho wa Ngai, ni undu onaga mari ma urimu. Mwathani agocwo. Maundu macio matingitaukwo nimo. Na ikiona maita maingi ona ungithiwikare kuri andu mungithi muhingicane ona andu matari ahonoku, ndeto ciaku na cia Ngai ni ihingicanaga. Ona maingi ni uthia family wakora cikaro cio marauga atiriri mucemani ucio ungi wikwo Sunday. Mwathani agocwo. Moe Sunday ni gwa kuhuro. Koguo ungia kurugama ugia Sunday ndi kigongona-ini ni maguturanira nao. Mwathani agocwo. Ni ubatie kumera nie ndikoneka ndi kigongona-ini no tungata ndirarutwo, nikio turi meciririe yao ni aguku thi. Koguo no nginya ithe tugikona meciririe ira turatungatwo ni Roho wa Mutheru, ni hete tuhote kugocithia Ngai witu na tuhote kumuteithia no ria agireire. Nekei tuge na hinda ria gucokia ngatho. Ndagutia na ndakunenehia kigongona githeru. Witagwo Ngai tondu wi Ngai kihoti, tondu gutiri ngihana tae Mwathani. Tukagira twi guku thi ugatwitika wi matura-ini maku matheru. Nikio turatia ritwa riaku na gukunenehia na gukwambararia na kuga no wagirire Jesu. Urago we no thuthuragia maundu maria mari thiri-ini muno Ngai, ona agathuthuria ona maria me thiini wa ngoro citu Mwathani. Ndagikeno ithaa riri ni kuona ona methugunda maitu Mwathani, ona ngoro citu ni guciona uraciona Mwathani. No ni tukite haku haria hamure na haria hatheru Mwathani. Ni ndiragukaira na ngakuria na gitio Jesu Kristo wa Nazarethi, uturekere ni undu wa waganu wothe wa methugunda maitu Mwathani. Uturekere ni maundu maria mothe tungiga thiini wa ngoro citu Mwathani. Uturekere Mwathani na maundu maria mothe tungere na tunwe twitu Ngai wa Israeli. Ona tuiguire tha ni kuria guothe tungituika kworota na Mwathani. Ona kuria guothe tungituika kwariria Ngai wa Israeli. Tutume tugatuika gutaukirwo gutiri ona handu mutungihota kwihitha Mwathani, tondu Roho waku Mutheru ni ututhuthuritie Mwathani. Yeremia raugire ni guthuthuria uthuthuretie ngoro yake Mwathani, ona ugathuthuria gwata methugunda make Mwathani. Muthenya wa mothe ni ututhuthuritie Mwathani, na ni turaguthaitha Jesu Kristo wa Nazarethi, ndugatuike wa guikara kuraihu na ithuĩ Mwathani. Reke Roho waku Mutheru akorwe hamwe na ithuĩ, ndagatuike wa guturahireria kigongona githeru. Ucio ni waratuheire atuika mututeithia Mwathani, ucio ni utonagiriria njira tugakinya uthamaki-ini Mwathani. Ni turetio teithio wa Roho waku Mutheru ndaikona ithaa riri Mwathani, ni undu wa utungata witu na uria wi mbere itu Mwathani. Turenda gutungata twi thiini waku Mwathani, maundu mothe tugeka twi thiini wa Roho waku Mutheru, tuhote kugocithia ritwa riaku Ngai, na tuhote guteithia Murungu uri tha Mwathani. Nikio ndiraguthaitha ndaikona ithaa riri Baba, ni turakaribisha Roho waku Mutheru, ni turagukaribisha Jesu thiini wa giikaro giki, ni turakaribisha raika ya Mwathani. Tutua thingu maina ma rucini, turute igongona rio thingu Mwathani, ria riegwitikirika niwe Ngai wa Israeli. Undu wothe ungirugama mbaitu twehererie Mwathani, na nigetha ugoco no tuike wa kunenehio. Ndaneana muthinjiri moko-ini maku Mwathani, we no mwihokeire wira waku Mwathani, na ni ndaguthaitha Jesu Kristo wa Nazarethi, thitango igirugama mbere itu Mwathani, watani undu wake Ngai wa Israeli. Kuria tungia kumutia Mwathani, kuria tungimwaria na tunwa twitu Ngai, ni turaguthaitha Jesu Kristo wa Nazarethi, uturekere no tuiguire tha Mwathani Ngai. Ithe we tiwe Ngai wa Israeli, hĩndĩ ya Miriam
warĩrĩire Musa mwathani Ngai ũrendaga kũmũnina Ngai wa Isiraeli ona mũthenya mũtũiguĩre no tũrekere mwathani ũtũiguĩre tha Jesu wa Nazarethi kũrĩa irathimo citũ cingĩhingĩrĩrio mwathani nĩ ũndũ wa ciugo cia tũnua twitũ mwathani ũtũrekere tu Mũrungu ũrĩ tha mwathani nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai wa Isiraeli arahũra thakame ya Jesu thĩinĩ witũ mwathani ĩtũthambie na ĩtuĩke ya gũtũtheria mwathani reke ĩthambie methugunda maitũ Ngai reke ĩthambie ngoro citũ mwathani ona ĩtangathe mĩĩrĩ itũ mwathani moko maitũ magĩte gĩko mwathani mathambio matuĩke ma gũtherio baba tũkĩmambararie na kũrũe mwathani magetĩkĩrĩka nĩwe Ngai wa Isiraeli nĩ tũragũthaitha ndagĩka-inĩ ithaa rĩrĩ mwathani Ngai tũgĩthiĩ na mbere na ũthĩnjĩri mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai wa Isiraeli na nĩgetha ũgocwo na ũtuĩke wa kũnenehio ũngĩrika gũthamaka Ngai wa Isiraeli wĩke maũndũ managoto na maũthingu mwathani no tũgũcokeria ngatho na gũtĩĩa thĩinĩ wa thakame ya Jesu kwa tũgetĩkia na tũgacokia ngatho arĩa mehokete rĩtwa rĩa Ngai ciana cia ũhonokia mathakame theru ya acio nĩ arĩa mehokete mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesu magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gũtongoria Jesu nĩakamera ĩmoke harĩwe magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩna tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya agakenagĩra makĩrorera mwago matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesu acio nĩ arĩa mehokete mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesu magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩna tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtio mũũrie wĩ mwega wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai na ũgeithio ũcio wĩ thutha waku ũmũũrie wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai wĩ mwega mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩmũrutĩre ũira ndagĩka ĩmwe mwĩrĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire na ũhotani ũrĩa wonekanĩte kiumia kĩu nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ ndamũhe rũtha mũnegene, ndĩrenda kũigua inegene rĩu nyone mũngĩrĩkinyia kũ na menye mũrutaga ũira ndagĩka cigana. Make sure nĩ wageithia andũ ana 5 na ũkamarutĩra ũira. Na sana mũmenye twĩ kiumia kĩa wĩnyerekia, ũguo no nginya ona thũ yaku ũmĩgeithie. No niĩ ndũkĩrĩ thũ yakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Ũgeithia andũ ana 5 no marutĩre ũira. No ũmĩmwĩre Jesu nĩ mũriũku we. Jesu ariũkire tene. Oimire kaburi-inĩ tene mũrũ wa Ngai, ti hĩndĩ araingĩra kaburi-inĩ. Andũ no kũririkana maririkanaga, no magongona mamwe ndirĩ thĩinĩ wamo niĩ.
Geithia andũ atano umere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na ndũmakaga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Urutire mũndũ ũira ũmwĩre gĩkĩ nĩ kiumia kĩa wĩnyerekia. Na ithuĩ tũtirakĩnyerekia tondũ Jesũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ariũkire, na rĩu nĩ gũkena arakena gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Ũcio ũhoro nĩ wathirire, rĩu nĩ kĩririkano. Haleluya. Rĩu geithia mũndũ wa mũico no mũinĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ na rũrĩa wendete mũno. Nenda kũigua thauti ya nyĩmbo itiganĩte, na ndũkaine rũrĩa rũrainwo. Ndĩrenda kũigua thauti ya rwĩmbo rĩu no nĩ nyĩmbo tofauti. Jigue no wĩna thauti nene. Na ndũkaine rũrĩa patina waku araina. Mũndũ aine rwĩmbo rwake na ũrĩa ũtaraina ũkamenya tũtirĩ hamwe. Wona mũndũ wĩikarĩtie ũkamenya tũtirĩ hamwe, ũcio nĩ athamire. Haleluya. Na korwo nĩ ũrũgaga ũrũge ũkĩinĩra mũrata guo. Icio nĩcio thiomi cia igũrũ, icio nĩcio thiomi cia matu-inĩ. Ũguo nĩguo araika marakena kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, o mũndũ akĩgoca gatũrũme. Ũrĩa ũtaragoca gatũrũme tũtirĩ ngwatanĩro, ũrĩa ũtaragoca watheru tũtirĩ ngwatanĩro. Icio nĩcio thiomi cia matu-inĩ, na ici ti thiomi cia andũ, nĩ thiomi cia araika. Ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngoro itarĩ na wendani, ingĩkorwo ndariĩte kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Haleluya. Ndĩrenda mũkũigua rwĩmbo rũrĩa rwĩ igũrũ mũno. Bata nĩ ndũkaine rwa mũthũngũtho tondũ andũ matukanĩte ũguo no matukanie. Amen. Haleluya. Rĩu twambararĩrie moko andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona o mũndũ aine rwĩmbo rwake. Tũmere arata Ngai, Ngai amũrathime mũno, Ngai amũrathime mũno, na o mũndũ aine rwĩmbo. Haleluya. O mũndũ aine rwĩmbo. Merei arata Ngai mũrorathimwo nĩ Ngai na mũrotũrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Icio nĩcio thiomi cia andũ, nĩ thiomi cia araika. Bwana asifiwe sana. Na itirekagĩrĩrio hĩndĩ ciothe, tondũ ũngĩigua ũcio ũngĩ ũrĩa aroiga Mwathani arogocwo, tũheyo kĩgoco. Karanja tũhe kĩgoco na mwĩharĩrie kũgoca Ngai. Haleluya. Urira Jesu royugwa. Tugithie na mbere na kugoca Ngai. Haleluya.
niende kwenda ngayumenyage nikenaga muno niwe tondu niujikaga wega niende kwenda ngayumenyage nikenaga muno niwe na ukanyenda igo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ĩni muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kue ndingĩtinda thakamwe gutire muguono mwe wa bara ukagacira wira-ini waguo amukira kuma na ugoci mathani korwo nĩ niĩ njũragia niĩ amukira kuma na ugoci mathani korwo nĩ niĩ njũragia wapisa gwĩkwo nĩ kũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe matũire metagĩrĩra Jehova ndĩmwĩre mũtikanorwo nĩ hinya gũtirĩ hingo inyuĩ mũgaconoka nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga Nirona mũthenya ũmwe yakĩrĩra
mũthamaki nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ kũrĩ arĩa othe mabwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ kũrĩ arĩa othe mabwĩtĩkĩtie wapi shangwe kwa Yesu ukia Yesu Jehova Ngai niwe ũraganaga na niwe ũtũmaga gũtũũra muoyo nĩ Ngai wĩkĩranaga nguraro na niwe ũcokaga agacioha wega nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ kũrĩ arĩa othe mabwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ kũrĩ arĩa othe wapi shangwe mabwĩtĩkĩtie kwa Yesu nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna gatho nanjeire hingo ciaku na gĩkeno nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũiya nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu umonaga cira gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai umonaga cira gũcokerera nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna gatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũiya nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu umonaga cira gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ũmanaga cira gũcokerera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia wĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũngĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu umonaga cira gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai umonaga cira gũcokerera ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa ndĩkwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa ndĩkwambararia Ngai wakwa matukũ makwa haleluya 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 matukũ makwa nĩngũrũgĩra Ngai wakwa nĩngũrũgĩra Ngai wakwa nĩngũrũgĩra Ngai wakwa matukũ makwa nĩngũrũgĩra Ngai wakwa nĩngũrũgĩra Ngai wakwa nĩngũrũgĩra
Go,
Thank you. Hurira Jesu witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega rũhonoku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. He, nĩ mwangenia. Nĩigana meharĩirie kũrathimwo nĩ Ngai. Nginya kũrĩ maroya moko merĩ. Oyai wega. Bwana asifiwe sana. Ngai aroke mũrathima. Kĩndehere ikanyamu ndĩmũrathime. Tondũ rĩrĩ andũ a Ngai. He kĩrathimo kĩonekaga tũhũ. Ndehera 1,000, 2,000, 3,000. Ũmũthĩ ndĩroya mbeca nene. Njũgũna nĩ kinyĩte 1,000. Ongerera baba witũ. Atĩ koro igambo mbere ya kanitha. Hallelujah. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ na to nginya tũgathiĩ ũrĩa kũha na waigua ngiri ndũgetigĩra andũ agũkũ ndĩmwĩra mũtikamake atĩ wĩcirie atĩ no nginya ũkinyie ngiri ũkũhĩtũkwo nĩ kĩrathimo ha na rĩngĩ ũgakinyia ngiri mande. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. James Yuto raku naguo tunguhĩte na wĩna karatu gathaka baba witũ. Andũ akwa nĩ amenyerere. Pastor Luce he mbeca iragwa haha. Mwarĩ wa ithe witũ wĩ gũkũ. Ngai agĩkũrathime. Ciumia 3 ndikuonete no nĩ warĩ na rũtha. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu na nĩngũmwĩra ũhoro rĩngĩ kenai tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Ingĩraio haha maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kena na mũtigage gwĩta Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ manyu menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga na mũhoyage na hinya na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ ũikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ nĩmo Ngai atũigĩire atheru Iburahĩmu nĩerirwo ĩthĩ Ngai oime kũrĩ andũ ao athiĩ bũrũri ũrĩa Jehova akamuonia. Loti nĩamumire thutha agĩthiĩ gũtuĩka magerio. Iburahĩmu akĩmwĩra thure kũrĩa ekwenda. Maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Bwana asifiwe sana. Andũ acio maratũma mbeca ciao thimũ-inĩ ũtũme ũtegwĩtigĩra na mũtũme mbeca nyingĩ andũ a Ngai. No igua Wambũi wa Mũcene wĩ kũu Spain tũme mbeca nyingĩ. Hallelujah. Kiumia gĩkĩ ndikana nĩ mũĩ nĩkĩo Jesu Kristo tũmanire kwa mũndũ agĩrĩrwo kĩ akiuga nĩ abatairio ona nĩ batarĩtio nĩ indo cianyu na no ngũcoka ho rĩngĩ. Ũguo ndirĩkĩ ũguo kiumia gĩkĩ nĩ gĩa gwĩtia ona ti kũhunjia nĩ gwĩ
Hallelujah. Andũ arĩa twarĩ nao mũthenya wa Sunday na makiuga nĩ mekũrũgama mwanya-inĩ, tũnyitanĩire na kanitha arĩa mahotire kuohoka ũkai haha mbere. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩa gwĩtia, ũguo nĩ gĩa gwĩtia ndigiri cianyu, na nĩ ibataranĩtie mũno. Hallelujah. Okokai haha mbere. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũhotithagia andũ aku gwĩka maũndũ marĩa macirĩire gwĩka nĩgetha magũteithie na makũgocithie. We nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Twanorota na twanaira na twanahũthia, no kĩrĩa tuorota na kĩrĩa twahũthia na kĩrĩa twaira nĩkĩo wambararagia tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana aya metĩkĩrire gũtũrũgamĩrĩra mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩwe wathurire Harũni na Huri nĩ tondũ wa ũhotani wa Isiraeli kĩũmbe, matongoretio nĩ ndungata yaku Musa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ handũ hangĩ Harũni na Huri maiguĩkire, no nĩ monekanire kĩrĩma igũrũ kũnyitĩrĩra ndungata yaku, ona kũmĩigĩra ihiga ĩikarĩra na kũmĩnyitĩrĩra moko nĩgetha ũhotani wonekane. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhonio ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, nĩ ũtũrũĩrĩire Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai na nĩ ũrĩ hinya, twacokia ngatho twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũhitha, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũiguĩte mũgambo waku ona tũkaũrũmĩrĩra Mwathani. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ o haha twambĩrĩirie rũgendo rwa mahoya, noho twacoka twakwĩra nĩ twarĩkia, rĩu twĩhokere ũndũ ũngĩ. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere twĩhokere ũtungata ũngĩ mwerũ, twĩhokere hinya ũngĩ mwerũ, twĩhokere ũtoranio ũngĩ mwerũ, no tũhe ũũgĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtacenjagia, kĩgongona gĩtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Kanitha wothe rũgamai na mũke haha mbere, mũgerie gwĩ-squeeze haha mbere inyuo, make sure nĩ waingĩra kĩgongona-inĩ, nĩ warũgama kĩgongona-inĩ, na tũhingũrĩrwo haha. George tũhingũrĩre hau, cokia ũguo, one ũguo. Mũndũ wothe ona hau ũguo rũgamĩte no kĩgongona, arĩa matekũiganĩra haha maingĩre thĩinĩ. Make sure nĩ we-squeeze kĩgongona-inĩ. Kwĩna thĩna mũingĩ bũrũri-inĩ. Kuma ira nĩ ngoretwo ngĩarĩrio nĩ andũ nĩ ũndũ wa mĩtino ĩroneka ĩtarĩ ya kawaida. Nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ a Nyĩrĩ, maranjĩra nĩ kũrĩ andũ 15 marakuire na road accident. Mĩena yothe ĩihũrĩte thakame. Mwathani arogocwo. Na nĩ nginya tũngĩrũgama mwanya-inĩ, na nĩ nginya tũngĩhoya kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na ciana citũ ingĩkorwo ciĩ kũu kĩrathi, mwarimũ ũkorwo no atwĩtĩkĩrie ciana citũ no ciũke tũkorwo nacio. Aruti ihũru haha, chairman, ingĩrai, ndona ta mũkũiganĩra inyuothe.
Hallelujah. Keito nyitane rwĩmbo rũu wega na mũrũine wega. Bũrũri witũ nĩ ũnungĩte thakame ya mĩtino ya barabara. Bũrũri witũ nĩ ũnungĩte thakame ya andũ gũkuĩra njĩra-inĩ. Na kĩgongona gĩtangĩtũkũra tũtingĩkũrĩka. Ngai atangĩtũiguĩrĩra tha ona ithuĩ twathirĩra kuo. No nĩ twĩnyihĩtie mũno Ngai. Nĩ twĩnyihĩtie mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Andũ 15 thĩinĩ wa itũra rĩa Nyĩrĩ ti andũ anyinyi. Arĩa marakuĩrĩra njĩra ya Naikuru nĩ aingĩ, mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Arĩa marakuĩrĩra njĩra ya Mombasa nĩ aingĩ. Arĩa marakua na ndege nĩ aingĩ. Jehova, arĩa marorĩra iria-inĩ nĩ aingĩ. Nĩ ũtũiguaga Ngai. Nĩ ũtũiguaga mũrĩithi. Nĩ ũtũiguaga mwene ũhoti. Nĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matũngĩ gũtegera nĩgetha ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria na gũtũigua twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndahera mehia ma athuri aya, ndahera mehia ma atumia aya, ndahera mehia ma anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũkinyithĩtie nyarĩrĩ citũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũhithwo nĩwe. Jehova Ngai tũhithe. Bũrũri-inĩ wanunga thakame, magongona maya mararutwo ma thakame. Ndamarĩirie matũ-inĩ ma andũ aya na makĩmaigua. Ihinda nĩ ikinyu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. O ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguru-inĩ ya mathagu mayo, hĩndĩ ĩyo ũgwati yoka. Ndacokanĩrĩria andũ aya Mwathani kĩgongona-inĩ. Nguru ya mathagu maitũ nĩ kĩgongona. Twahoya kũhithwo nĩ kĩgongona. Twahoya kũrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Twahoya kwarĩrĩrio nĩ ũthamaki wa igũrũ. Twĩ thĩ nungĩte thakame. Twĩ bũrũri ũnungĩte thakame. Twĩ bũrũri ũhana ũhoi wa mĩhianano. Gũtirĩ kũndũ simba itararagana. Ũguo noguo twarĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo noguo waguũririe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ marahũrire thimũ makaĩte mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Nyĩrĩ, matigĩtwo nĩ andũ ao, makuithĩtie andũ 15 ngari-inĩ ĩmwe. Nĩ kũrĩ mahũrĩte thimũ kuma itũra-inĩ rĩa Naikuru makoiga maũndũ marĩa warĩtie nĩ tũmonete. Jehova ti niĩ nĩwe. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, hithĩra athuri aya kĩgongona-inĩ, hithĩra atumia aya kĩgongona-inĩ, hithĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi kĩgongona-inĩ. Tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe tu mũrĩithi ũrĩ hinya. Twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa mĩhianano yambararĩtio, ũrĩa ũhoi wa mĩhianano wambararĩtio, ũrĩa ũiti wa thakame ũtuĩkĩte ta mũtugo, ũrĩa mĩtino ĩingĩhĩte. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthaithagwo atĩ ũkaigua, waragĩria atĩ ũgathikĩrĩria. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũnyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona, tũkiuga we nĩwe Ngai. We nĩwe ũgũtũhitha mĩtino-inĩ ĩno. We nĩwe ũgũtũthara mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩwe ũkũhonokia ciana citũ. Mweri-inĩ wa gatano gatagatĩ, mathukuru marorete kwerekerwo, ciana citũ irorete kwerekerwo. Mĩgomo nĩ yambĩtie kũbangwo nĩgetha ciana cioneke gwa kũragĩrwo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, githĩ tiwe ũguũragia, githĩ tiwe wonanagia, githĩ tiwe waragia. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, Jehova mũrĩithi ũrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra tũigue. Bũrũri ũyũ nĩ ũnungĩte thakame, ikuũ nĩ imenyeretwo, mĩtino ĩrorete kũmenyerwo. Igua tha nĩ tondũ wa ciana citũ iria irĩ mathukuru. Mĩgomo nĩ mĩbange na nĩ mĩrĩku, ikuũ nĩ harĩrĩrie na nĩ ndĩku. No ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ndokerera ikuũ ciothe cia mathukuru, twakanja ikuũ ciothe cia ciana mathukuru-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũthamaki wa thamaki,
Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Nĩtwakwĩnyihĩria na twoiga we nĩwe Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgĩkwĩra tũigue mũrĩithi mwega, tũigue Ngai witũ. Twaregana na mĩtino yothe, twetigithũkania na mĩtino yothe, twetigithũkania na ikuũ ciothe, twetigithũkania na wonje wothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Limba Sikalitaya. The mighty name of Jesus. Limba Sikaya. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Ikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nene ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri kĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa ehĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta kĩgongona
andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũ agĩtũmaga andũ maithio kombo-inĩ iria makaĩra Ngai mamũgetheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩĩrĩ. Jehova akĩĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakire ngathĩ ya irathĩro kĩgongona Agĩtũmaga andũ maithio kombo-inĩ iria makaĩra Ngai mamũgetheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona Agĩtũmaga andũ maithio kombo-inĩ iria makaĩra Ngai mamũgetheire. kunĩkuo ithuĩ rĩu ithuĩ gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meoha arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga Maithio kombo-inĩ iria makaĩra Ngai mamũgetheire. Ngai reke kĩgongona gĩkĩ gĩtũrutie ũkombo-inĩ wa ikuũ cia mĩtino ya barabara. Reke kĩgongona gĩkĩ gĩtũrutie ũkombo-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano. Gũtirĩ thakame Ngai kĩgongona kĩa ma itũ ĩgũitĩka kana ĩkũra nĩ tondũ nĩ ũtũhithĩte Mwathani. Gũtirĩ thakame ya ciana citũ ĩkũra ona kana ĩgũitĩka thĩ. Jehova ndahitha andũ a kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Ndahitha athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa othe maratwĩrorera metanĩtio na mwĩrĩ wa Kristo. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Reke kĩgongona gĩtũrute ũkombo-inĩ. Bũrũri ũnungĩte thakame, bũrũri ũthahĩte nĩ thakame, thakame nĩ itĩkĩte nyingĩ, ikuũ nĩ cionekete nyingĩ cia mĩtino ya barabara Mwathani. Tũthare Ngai wa igũrũ, tũthare no tũhithe mũrĩithi mwega, tũthare no tũhithe mwene ũhoti. Magongona mothe marũgamĩtio, magongona mothe ma ngai cia Baali marũgamĩtio bũrũri-inĩ nĩ arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ na ũhoti. Twaigĩrĩria magongona macio twĩ kĩgongona-inĩ, twakararia magongona macio twĩ kĩgongona-inĩ, tuokĩrĩra ũhoi wothe wa mĩhianano, twaigĩrĩria Saitani na andũ ake, twamomora imamo ciothe cia hoi mĩhianano, tuokĩrĩra wĩra wothe wa ndamathia,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Twakararia magongona manyu, twakararia ũhoi wothe wa mĩhianano, twakararia ũitangĩki wa thakame, twakararia ikuũ ciothe twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga Jesu witũ nĩ mũriũku na ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, mũthamaki mũnene wa anene. Tũhonokie no tũiguĩrĩre tha, tũthare no tũririkane. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge tũtigĩikare thĩ na ndũgatige kĩgongona ũguo. Nĩ ihinda rĩa gwĩtia ndigiri, nĩ ihinda rĩa gwĩtia. Kwĩ hĩndĩ ya gwĩtia na kwĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Hau nĩ njũĩ ameni ndĩnenehaga, no ũguo nĩguo kũ. Haleluya. Dumane gwene, dumanene kundo guothe mata awane magwatio na inyuĩ gwatia mata manyu mũrĩ na wendo mũnene ibwathanie ha gũkamata wani atio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ gwatia mata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene wathanie hakuhĩ gũkamata magwatio na inyuĩ gwatia mata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene wathanie hakuhĩ gũkamata wani magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ gwatia mata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene wathanie hakuhĩ gũkamata wani magwatio cikona wĩtĩkio nĩcio ciagũtoria thũ citũ na ithuĩ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja na inyuĩ gwatia mata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene imwathanie hakuhĩ gũkamata nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ gwatia mata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũkamata wani magwatio.
ta ũcio twaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na kĩrĩa twahitha Ngai nĩ kĩahithĩka. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ. Hallelujah. Muthenya wa Friday niguo muthenya wa mahoya, na niguo Good Friday. Ka Good Friday nĩ yarĩ? Ha? Nĩ ya hĩndĩ ĩyo? Ũguo nĩ mũgoka inyuothe. Bwana asifiwe sana. Na mũgagĩkinyaga tene, na mũtigathiĩ thabarĩ icio mũrathiĩ nyingĩ. Tukamba gũthoma Friday ucoke wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Twambe tuthome ucoke wĩke atĩa? Ũthiĩ kũngĩhotekeka. Hallelujah. Ndĩrenda kwaria kiugo gĩkĩ njerekeirie kũrĩ thirikari itũ ya Kenya na arĩa marĩ nja ya thirikari. Rũgamai na igũrũ ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 17 laini ya 22. Ngwaria kũrĩ atongoria aitũ kũrĩ kanitha. Ezekiel 17 verse 22, 981. Mũgambo ũyũ nĩ wanyu na mũũthikĩrĩrie. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ, na tũrathoma tũrũgamĩte twĩ kĩgongona-inĩ, na atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ: kũrĩ hingo ĩgoka ngetuĩra kamũtĩ ke mũthia-inĩ wa mũtarakwa onani, na ndĩkahande. Ngagĩtua kahonge kamũtĩ-inĩ ke mũthia-inĩ, ke njoke ndacokera rĩngĩ, nĩ thĩinĩ wa Ezekiel 17:22. Na ndoiga ndĩrarĩria andũ arĩa marĩ honge-inĩ cia thirikari, kuma mũthamaki nginya ũrĩa mũnyinyi, arĩa marĩ nja ya thirikari, atongoria othe a ciama cia opposition na kanitha wa Ngai. Na atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ: kũrĩ hingo ĩgoka ngetuĩra kamũtĩ ke mũthia-inĩ wa mũtarakwa onanie. Ũguo nĩ Ngai ũgwĩka atĩa? Ũgwĩtuĩra kĩ? Gakĩ? Ndĩkahande, ngagĩtua kahonge ka mũthia-inĩ ga tũhonge twĩthĩ tũrĩa tũrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ. Ũcio nĩ Ngai ũreka atĩa? Njoke ndĩkahande kĩrĩma-inĩ gĩtũgĩru, nakĩo kĩrĩma-inĩ gĩa Isiraeli, nĩ kamenya Ngai nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte? Ndenda rĩu tũthome tarĩ gũthoma, to rĩa mbere rĩ nĩ mũratondoira hani
Bwana asifiwe sana. Rĩu tũthome Gĩkũyũ kĩega na ndũgathome na kĩ na ihenya. Relax, tamba ũhũmũke. Breathe in, breathe out. Nĩ mũicio nĩ ndũ uguo mũrĩ a thukuru juice. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Thĩinĩ wa Ezekieli 17 mũraini wa 22 nginya mũraini wa 24, mũhũrane, mũite thakame, mũragane, mũrute magongona marĩa mũkũruta ma kũnyarira ciana citũ mathukuru, magongona marĩa mũkũrutĩra barabara mũrute kũrĩ wĩra ũrĩa Ngai arutĩte na kũrĩ ũrĩa Ngai acirĩire, kũrĩ ũrĩa Ngai acirĩire. Ũyũ tuaga kamũtĩ gaka, ũyũ tuaga tũmĩthia twa mĩtarakwa na akamenya kũrĩa gũkahanda, nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na tũtiragũagwo. Bwana asifiwe sana. Gũkinya mweri wa 5 nĩ tũkũbatara tũhoe mũno nĩ tondũ wa ciana iria igũkorwo icokete mathukuru. Magongona mothe maharĩrĩirio megiĩ mathukuru ma boarding na ma day, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũtuaga mũthia wa tũhonge tũtũ twa mũtĩ wa mũtarakwa. Ũthamaki ũyũ angĩkorwo nĩwe wa ũhandĩte, reke tũmenye, angĩkorwo tiwe, handa kamũtĩ gaka harĩa kagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanogio nĩ bũrũri kũnunga thakame ya mĩtino ya barabara, ya maruo maingĩ, andũ kũrutĩrwo mawĩra matagĩrĩire, andũ gũthikwo Kĩricũ, na nĩ wega nĩ na kũu Kĩricũ, ti na gũkũ Shakahora, nĩ na kũu kwa andũ acio. Bwana asifiwe sana. Aruti a wĩra ũyũ wothe, Jehova gĩtĩ gĩaku ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩaku Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩaku. Na mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo ya ũruti wa magongona moru, tondũ Ngai nĩ ũguũragia na Ngai nĩ wonanagia, twagũthaitha ũtũigue Jehova mwega. Ngai ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie, tũharaganie na tũkĩrĩre magongona mothe ma Baali iria ihandĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Hinya wothe wa Freemasons ũrĩa ũratawara bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ twaũng'aũrania na nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma na twaũkĩrĩra mũthenya barigici, na twaregana na magongona mothe marĩa marahandwo nĩ anene matũũre itĩ-inĩ. Nĩ twakararia magongona mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Kũngĩ ona nĩ gũtangathwo gũtaratangathwo ũrĩa andũ makuire nĩ mĩtino ya barabara, to gũtingĩgĩtangathĩka guothe, no bũrũri nĩ mũnungu thakame nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Magongona maya mothe Ngai nĩ twamakararia, na tondũ nĩ tũhoete, korwo tũtihoete, tondũ maandĩko moiga ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke, to gũkorwo ũguo tũraria tiguo tũngĩraria. Bwana asifiwe sana. Ikuũ cia gũcorerwo wabici, ikuũ cia gũcorerwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ twacikararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũkae kũnoga nĩ kũrũgama ũnyitĩte kiugo kĩu ũguo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũthome hamwe kahora, na harĩa hekoma ũgekĩra kĩ, harĩa he full stop ũgekĩra kĩ. Haya, nĩ ngũcoka thome na ngĩrĩkie. Na atĩrĩrĩ,
Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, kũrĩ hingo ĩgoka, ngetuĩra kamũtĩ ke mũthia-inĩ wa mũtarakwa onaniĩ, ndĩkahande, ngagĩtua kahonge ka mũthia-inĩ ga tũhonge twĩthĩ tũrĩa tũrĩ o igũrũ gacũmbĩrĩ-inĩ kaguo, njoke ndĩkahande kĩrĩma-inĩ kĩraya na igũrũ gĩtũũgĩru mũno. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtũũgĩru kĩa Isiraeli nĩkuo ngakahanda, nako nĩgakaruta honge gaciarage maciaro na gatuĩke mũtarakwa mwega, nakĩo kĩĩruru-inĩ kĩaguo nĩ hagatũũragwo nĩ nyamũ ciothe iria irĩ mathagu cia mĩthemba yothe. O kũu kĩĩruru-inĩ kĩa honge ciaguo rĩ, nĩkuo igatũũra. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩtĩ yothe ya werũ nĩĩkamenya atĩ nĩ niĩ Jehova hometie mũtĩ ũrĩa mũraihu na igũrũ mũno, ngatũũgĩria mũtĩ ũrĩa mũnyinyi mũno. Ningĩ nĩ niĩ nyũmĩtie mũtĩ ũrĩa mũruru, naguo mũtĩ ũrĩa mũmũ ngatũma ũrure wega. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio, nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Toigai na hinya, nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ ĩrĩa ĩroneka ĩhandĩte na ĩna hinya, Jehova nĩwe ũmĩũmagia. Mĩtĩ ĩrĩa ĩroneka ĩ mĩruru ĩkoneka ta ĩtangĩhoha, Jehova nĩwe ũmĩhoha. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Ngai nĩwe ũngĩhota kũhanda kamũtarakwa gaka kũrĩa kĩrĩma igũrũ, na mũtarakwa ũkĩmenya tiguo mũtĩ ũrĩa wa goro mũno, na tiguo mũtĩ ũrĩa wĩ maguta mega mũno, no nĩguo ũhũthĩkaga Biblia-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũmũ mũno, Jehova nĩwe ũgũtũma kũrure. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũmũ mũno, gũkũihũgio na ime rĩa matu-inĩ nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Anene aitũ mwĩkinyĩrei mũno kũnyarira bũrũri. No ihinda rĩanyu rĩa kũrura nĩ rĩrĩ. No ihinda rĩa kũũmio nĩ Ngai nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ eke atĩa? Nĩ aigue. Athĩnjĩri Ngai tokoyana ivi ũrĩa mũgũtũkoyana. Ihinda rĩa kũrura nĩ rĩrĩ mũrona mũrĩ aruru. No ihinda rĩa kũũmio nĩ Jehova nĩ iki. Endiai mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa mũkwendia. Ĩkai ũrĩa mũcirĩire gwĩka. No ihinda rĩa kũũmio nĩ Jehova nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ egũtũma ona mũtĩ ũrĩa ũroneka ta ũtarĩ kĩene, ũrĩa ũroneka ta ũngĩũma onaguo ũrure wega, tondũ Ngai ũyũ ndarĩ ũndũ atangĩka. Ngai ũyũ ndarĩ wĩra atangĩruta. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra andũ a bũrũri wa Kenya. Athuri arĩa me ciama-inĩ, arĩa me ngurubu-inĩ, atumia arĩa meĩtaga nyakĩnyua kana atumia ngatha, mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue.
rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũgama ta gĩtingĩ gĩa thitima nginya hakuhĩ ũmbwo nĩ nyoni mũtwe. Nĩ ihinda rĩa gwĩthaguta. Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gwĩthaguta. Ti ihinda rĩa kũrũgama ta gĩtingĩ gĩa thitima nginya ũmĩagĩrwo nĩ nyoni mũtwe nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ athuri nĩ marũgame marĩ athuri, atumia marũgame marĩ, na watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njambaki. No ti ihinda rĩa kuyumbayumba, ni wakati wa kusimama kidete katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na njokere rĩngĩ, athuri aratakwa na mũnjigue na mũthikĩrĩrie. Ndoiga ti ihinda rĩa kũrũgama ta gĩtingĩ gĩa thitima. Ti ihinda rĩa kũrũgama ta gĩtingĩ gĩa thitima. Nĩ ihinda rĩa gũgĩturia maru tũhoe Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bũrũri ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ mena mũka. Bũrũri wĩ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wĩ moko-inĩ ma Jesu, mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩwe twĩtĩkĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ: kũrĩ hingo ĩgoka ngetuĩra kamũtĩ ke mũthia-inĩ wa mũtarakwa. Ngai wĩtuĩre kamũtĩ gaka rĩu. Ambararia guoko gwaku kuorio wĩre Ngai wĩtuĩre kamũtĩ gaka ihinda rĩrĩ. No kahande harĩa ũkuona hagĩrĩire. Ambararia guoko gwaku wega, ndukambararie guoko kũgonyoku. Ngai akũhete guoko kwega straight. Bwana asifiwe sana. Anĩrĩra na mũgambo mũnene uge Ngai wĩtuĩre kamũtĩ gaka rĩu. No kahande harĩa ũkuona hagĩrĩire. Ithuĩ kwĩ hĩndĩ twatuĩrĩire tũmĩtĩ tũkĩũma. No wahanda kamũtĩ arĩ we Jehova, gatikũma ona kwĩ riũa. Nĩ ihinda rĩaku ũtue kamũtĩ Jehova thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ihinda rĩaku ũtũtuĩre kamũtĩ arĩ we, ũtũhandĩre harĩa ũkuona hagĩrĩire, tondũ wahanda kwĩ riũa no gekũmera, wahanda kwĩ mbura no gekũmera, tondũ we nĩwe Jehova Ngai. We nĩwe Jehova Ngai. Twanehandĩra tũmĩtĩ tũkomio ũtũũro witũ. Twanehandĩra tũmĩtĩ tũgathatia mĩgũnda itũ. No tũhandĩre arĩ we Ngai. Twagũthaitha tũhandĩre arĩ we Ngai. Twanehandĩra tũmĩtĩ biacara citũ ikonũhwo. Twanehandĩra tũmĩtĩ ciana citũ igathira. No tũhandĩre kamũtĩ arĩ we Jehova. No kahande kĩrĩma igũrũ handũ hatũũgĩru mũno. Thĩ ĩno ĩmenye we nĩwe Ngai. Kĩrĩndĩ kĩmenye we nĩwe Ngai. Tũtikwĩhandĩra tũmĩtĩ hĩndĩ ĩngĩ. Twanehandĩra tũgatũgũga. Twanehandĩra tũkaga thayũ. Twanehandĩra tũkaga gĩkeno. Tũhandĩre kamũtĩ arĩ we Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũhandĩre kamũtĩ arĩ we Jehova. Nĩ tũretĩkanĩria. Nĩ tũraigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ thaa cigana?
mathaa nĩ mega magũthaithana na kũiguo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, oigema nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndeire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩna, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia rĩu wĩra-inĩ waku. Ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngaheo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩna, ndungata ciaku itũũraga na thotha. Mwathani wakwa Baba ndaririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, njĩkĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana,
mundu ucio muriganitie umuinire kibungo giki gia keri. Nduire na kieha ni undu wĩra waku ndaririkana ngendo cia thĩno ndungata ciaku itũraga na maithori. Bwana asifiwe sana. Mĩnoga ĩyo tũtũraga nayo Ngai nĩ egũtũhũmũra, na Ngai nĩ ekũhũmũra athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mwathani arogocwo. Ũrũgamĩte ũguo rĩ, tarekei tũhe wĩra, tũhe Ngai wĩra, tũmũhe wĩra. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtikwenda kũmenya kũrĩa kamũtĩ ka mũtarakwa egũtua kana kũrĩa kũruta. Ngai ũmenye kũrĩa kũruta kamũtĩ karĩkũ. Tondũ rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, tũngĩmwĩra arute hana rĩ kana hana rĩ, githĩ tũtikĩrĩ na anja itũ? Nĩ igana mena anja ya mũtũrĩre. Anja itũ ĩ guoko-inĩ. Ambararia guoko gwaku na igũrũ kuorĩo wĩre Ngai, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ithuĩ tũtiũĩ ona tũtingĩmenya kũrĩa kũruta kamũtarakwa gaka no kahande kĩrĩma-inĩ kũndũ gũtũgĩru mũno. Ithuĩ tũtirĩ na ithaka cia mĩtarakwa, ona tũtirĩ na mĩtĩ ĩno ya mĩtarakwa, no twakwarĩria nĩ ũtũiguaga. Tũtiũĩ Ngai witũ, na tũtikuorota nĩ haha kana harĩa, no tũtuĩre kamũtĩ ka mũtarakwa rĩwe ũtũhandĩre kĩrĩma-inĩ kũndũ kũraihu mũno, tondũ we nĩwe Jehova Ngai. Ithuĩ tũtiũĩ, ithuĩ tũtingĩmenya kũrĩa ũgũtũtuĩra kamũtĩ ka mũtarakwa. Bũrũri-inĩ tũtingĩmenya kũrĩa thamaki ũrĩ na kũrĩa ũngiuma, no tũhandĩre thamaki kuma guoko-inĩ gwaku, tũhandĩre ũtongoria kuma guoko-inĩ gwaku. Tũtingĩmenya na tũtiũĩ kũrĩa ũgũtũrutĩra kamũtĩ ka mũtarakwa nĩgetha ũkahande kĩrĩma-inĩ kũndũ gũtũgĩru mũno. Na tondũ woiga no wĩke ũguo, nĩwe twarekereria Jehova wĩke ũguo arĩ we Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai agĩĩta ti wake. Musa nĩagakena Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩonokio gĩakirĩrĩirie ruoro ngoro. Ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, ithandĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria.
akiuga nĩekũĩruta muoyo wake okĩacarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũria rĩgatuĩka maciaro nĩokire na gĩkwa na kĩriũka akirikanĩra na rĩĩtwa rĩake ambata nake Roho nĩagoka oke atũme
Mutigeikare thi, mutikanoge muno. He mundu ui kuria kamuti gaka ge gutuo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona nie ndio. Ona we ndui. Na tutikwenda kuga kana ni haha kana mwene ithaka niwe ui kuria kamuti kau kari, na niwe ui kuria kamuti kau ge kuma, na niwe ui uria egukahanda. No cio niwe Ngai uria turari uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Maithori ni meguthira, kieha ni giguthira. Wona mwetikiria Ngai acarie kamuti ariwe, acarie muti wa mutarakwa ariwe, na uhande haria kuona, twethaga we tukonio ngethe wa kanyoni kaneta guki nindiragarurania. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kurekereria Ngai arute wira bururi-ini. Ni ihinda ria kurekereria Ngai arute wira uria wi wake. Ithuĩ wira witu ni guthie maru-ini na guthaitha Ngai. Mwathani arogocwo. Ati muti uria mumu ngatuma urure wega. Nie Jehova ni nie njaritie uhoro ucio na ngawika. Bwana asifiwe sana. Ati muti uria mumu Ngai niwe ugutuma muti ucio urure, na Ngai ndaratondoira. Ngai ti Musa, na Ngai ti nie, na Ngai tiwe. Ngai ni nga Musa niwe utondoiraga agithi kwa Firauni, kirindi kia Ngai gikiohe. No ni tondu wa Musa gwitikiria Ngai, rurimi rwake ruhuthire, uhoro wa gutondoirwo agakinya ha, gakinya hau. Haleluya. Muti uyu mumu Ngai ni egutuma ugie na riri. Bururi wa Kenya utaragwo gatagati-ini ka mabururi maria mathini muno, no niguo wi bilioni iria nyingi muno cia thi. Ngai erotuteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai erotuteithia. Ngai ndukareke bururi uyu urire moko-ini ma mundu umwe kana wa andu anyinyi. Bururi uyu wi moko-ini maku, noguo niguo turetikaniria. Haleluya. Kwi hindi ngiraga uguo ngeciria uhoro wa uria Ngai witu atwendete, na uria endete bururi witu wa Kenya. Ngona korwo andu no mataukwo kigongona kiria githamakaga bururi uyu, tondu kigongona gia uthamaki wa Ngai ni kiri handu thiini wa bururi wa Kenya. Andu matinginyarirana, andu matingihataniriria, andu na matingithurana, andu na matingininana, andu na matingiguanagira uiru, tondu wa Ngai uria wi bururi uriku uyu. Na ti Ngai uyu ati wa Gikuyu tu. Riu mbata gucia ati ni etagwo Ngai wa Kirinyaga, Ngai mwene Nyaga. Ni ndiraria uhoro wa Ngai uria wi Bibilia-ini. Ndiraria uhoro wa Ngai uria njui uhoro. Ngai icio ingi nie ndiciui. Ni kwari Jesu Justo na ni kwari Bari. Ndiraria uhoro wa Ngai cia Kirinyaga, Kirinyaga kiri Biruiru. Ndiraria uhoro wa Ngai riku. Ndiraria uhoro wa Ngai uria wi thiini wa kiugo. Ndiraria uhoro wa Bari Jesu.
na ndiraria uhoro wa Jesu Justo uria watumire muthuri uria wari mukuhe muno arute igato ambate muti iguru nigetha muone wega to ni aiguite ngumo ya tu Jesu tuingi ni kuri na tukai tuingi andu methondekeire ndiraria uhoro wa Ngai uria we. Bwana asifiwe sana. Ndiraria uhoro wa Ngai uria mutura muoyo. Ngai uyu tumaga muti mumu urure. Ngai uyu tumaga muti mumu wike atia na Ngai uyu kwigocithia akiruta wira. Tutirari uhoro wa Bari Jesu na tutirari uhoro wa Jesu Justo uria watumire Sakayo haica muti iguru akiuga ni ngwenda kuona Jesu uria we. Ungiona muthuri ucio agikinyirwo ni kuga ati ni ekwenda kuona Jesu uria we, sadaka iria ahothithitio cia Jesu no menya ri mwiti wa biacara igoti na mbeca ciari nyingi kandi iria twaragirwo wabici cia gwaka makanitha ciari akiuga ka Jesu ni agiakagirwo no riu ihinda ni riakinya menye Jesu uria ona ithuĩ ihinda nĩ ikinyu tumenye Ngai uria we. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai icio ingĩ tũraigua nakũu ithuĩ tũtirĩ na thĩna nacio no tũticiĩtĩkĩtie to twĩtĩkĩtie Ngai uria we. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Magego maku nĩ mũtego wa irio cia nda. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩra magego macio maku rĩ nĩ mũtego wa irio kana ndetegagĩrwo irio nĩkĩ? Haya ta mwĩre we magego maya maku ũrona me mathaka ũguo rĩ nĩ mũtego wa irio. Ngai witũ nĩ atũteithie tutege kĩrĩa tũkũrĩa na gĩgũtũteithia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtiũĩ na tũtingĩthĩgĩrĩria Ngai nĩwe tũtigĩire wĩra ũcio. Na kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria andũ nigetha mahote kũmũmathia. Tarĩu ti andũ aingĩ maratiga Biblia nginya mawĩra-inĩ tondũ ũramenya kana nĩ gũkũmomorwo hwaĩ-inĩ rĩu no nginya ukue Biblia kiugo gĩkwa rĩrĩ ona itironeka nĩ igũrangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya mathĩna atiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya mathari ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ na rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku na ũthamaki no reri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ gwaku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori matu maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa roho maitũ ĩtĩka mũcayo
athuri na tumia na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũirathio aku hĩndĩ ya maithori ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ kana rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũirathio aku hĩndĩ ya maithori mathĩna ma andũ arĩa meng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kwararia moko maku na igũrũ ũikarĩte thĩ tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ wekĩmũrĩke Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kwararia moko maku wega ũikarĩte thĩ kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori iye marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo akũmenya ithuĩ twĩ tũmwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori iye Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori Uruja baba we mĩũĩ na gũcokereria na nĩũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ wekĩmũrĩke Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori iye marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori tũhonokie kũrĩ thũ ciothe Ngai tũhonokie kũrĩ maũru mothe Mwathani tũhonokie kũrĩ mĩtino yothe mũrĩithi ũrĩ tha
tuhonokie kuri mbara ciothe, tuhonokie mũrĩithi ũrĩ hinya, tuhonokie tu mũrĩithi ũrĩ ũhoti. We nĩwe ũtũmaga mũtĩ mũmũ ũrure, nĩwe Ngai ũrĩa twetĩkia. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũĩ nĩ ũĩ kũharagania, nĩ tũĩ nĩ ũĩ kũhurunja, nĩ tũĩ nĩ ũĩ kũharagania. Nĩ tũmenyete we wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Marakara tiga Ngai ũrĩ tha, tũiguĩre tha Mwathani. Marakara tiga mũrĩithi mwega, marakara tiga nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. We wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga we wĩ Ngai, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ we nĩwe Ngai. We nĩwe mũrĩithi mwene hinya, we nĩwe mũrĩithi mwene ũhoti, we nĩwe Ngai. Twagũthaitha ũtige marakara mũrĩithi ũrĩ tha, tiga kũreka thakame itikange bũrũri-inĩ ũyũ, tiga kũreka athuri mathire, tiga kũreka atumia mathire, tiga kũreka anake na airĩtu mathire. Nĩ ruo rũnene Mwathani, mĩĩrĩ ĩgĩthikwo andũ aku matoĩ, mĩĩrĩ ĩgĩthikwo andũ ao matoĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, twĩthĩthahĩte mũno, twĩthĩthahĩte mũno, twĩ bũrũri ũthahĩte mũno. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũmenyerete mĩĩrĩ kũrutwo rũĩ, nĩ tũmenyerete mĩĩrĩ gũtwarwo tũburi-inĩ. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ tuonete na maitho maitũ mĩĩrĩ ya andũ aku, wĩra wa moko maku wĩkĩrĩtwo ngũnia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Aruti a wĩra aya meha Jehova, aruti a wĩra ũyũ meha Mwathani, aruti a wĩra ũyũ meha mũrĩithi ũrĩ tha. Githĩ ndũgĩikarĩirio gĩtĩ gĩa tha, githĩ ndũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũremetwo, reke ũthamaki waku wonekane, reke hinya waku wonekane. Ndĩragũthaitha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩwe ũnjũĩ na marĩtwa makwa, thĩ ĩno no ĩrigwo nĩ niĩ, kĩrĩndĩ no kĩage kũndaũkwo, andũ aitũ no mage kũndaũkwo, arata no mage kũndaũkwo. No nĩ thengio nĩ gũtaũkwo nĩ igũrũ rĩerũ, nĩ thengio nĩ gũtaũkwo nĩ igũrũ rĩrĩ njaragĩrĩria. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ngiuga kũu mũikaraga nĩ inyuĩ mũtũũraga kuo, ngiuga kũu matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Bũrũri ũyũ nĩ ũnungĩte. Jakubu akĩarĩria Simeoni na Lawi, akĩmera mũgũtũma nunge mũno, nĩ mwatũma nyararĩke itũũra-inĩ, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa maitire, nĩ tondũ wa ngero ĩrĩa magerire. Ngai bũrũri nĩ ũnungĩte mũno. Jehova Ngai twakũhoya, ndakwambararia mũno, ndakũgoca mũno. Hithũria ndundu ici Ngai, hithũria ndundu ici mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie. Ngai ene mĩĩrĩ ĩno marĩkũ, ũikarĩte ha Jehova maũndũ maya magĩkĩka. Jehova ũrũthĩrĩirie atĩa maũndũ maya magĩkĩka. Ritho rĩaku rĩha we Ngai kĩgongona kĩama, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ruo rwitũ nĩ rũkĩrĩte njano, maithori maitũ tũrĩrĩte makaniara. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩrwo tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha bũrũri wa Kenya. Mĩĩrĩ ya andũ ĩronwo tarĩ o thumu wa mũgũnda, no tũrekere mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndathaithanĩrĩra bũrũri wa Kenya, ithe tiwe warĩ na Danieli agĩthaithanĩrĩra Babuloni thutha wa Jeremia kũrĩkia wĩra,
akigucia gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ Jeremia na Baruku, akĩona bũrũri warĩ muohe na warĩ mũtahe mĩaka 70, akĩhinga kũrĩa na kũnyua thikũ 21. Twarĩkĩrĩrio mũthĩ, we Ngai mũigua tha, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene hinya, we Ngai ũiguaga tha, ndathaithanĩrĩra bũrũri ũyũ. Gũkũ nĩkuo ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ, gũkũ nĩkuo njiarĩtwo, bũrũri ũyũ nĩkuo tũrĩ, nĩkuo twĩtĩire, nĩkuo ũthurĩire, nĩkuo ũnyamũrĩire. We wĩ Ngai ũnyamũrĩire bũrũri-inĩ ũyũ, ũyũ thahĩtio nĩ ciimba, ũyũ andũ mataraigua thithi kũũragana, ũyũ andũ mataraigua thithi gũthikana, honene mĩĩrĩ matarĩ ho. Jehova Ngai ugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, mũndũ angĩkua age gũthikwo wega akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Jehova, andũ aya makĩrwo nĩ ihuno nĩkĩ na nĩ andũ agima. Jehova, warekererio ũndũ ũyũ nĩkĩ wonekane bũrũri-inĩ ũyũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ambararia moko makwa, njũĩ Ngai nĩ ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, nĩ ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa njũĩkaine bũrũri ũyũ. Ndathaithanĩrĩra ene mĩĩrĩ ĩno, togũkorwo mana mĩetha ĩkaga. Angĩ nĩ maripotire ciana ciao nĩ ciorire, angĩ nĩ maripotire athuri ao nĩ morire, no nĩ kwamenyekire matingĩoneka. Rĩu nĩkĩo mathikagwo tukũ, nĩgetha kĩhoto kĩthikwo na kĩhoto kĩage kuonekana. Jehova, we mũrĩithi wa andũ ake, we ũmenyagĩrĩra ngoro cia athuri, we ũmenyagĩrĩra ngoro cia atumia, we ũmenyagĩrĩra ngoro cia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Menyerera ngoro ici citũ na njĩra ya gũtũhotanĩra. Menyerera ngoro ici ũtũũraga thĩinĩ wacio, nĩgetha ũtũhotanĩre. Tũtikae nĩ kũũrwo nĩ hinya, na tũtikae kuunwo thimo. Ka Ngai ũyũ mahoyaga akĩrĩ kũ? Monie wĩ kuo, onia arĩa marĩ wabici wĩ kuo, onia arĩa marĩ na hinya wĩ kuo, onia arĩa marĩ na hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩtĩ mĩũmũ nĩwe ũtũmaga ĩrure, mĩtĩ ĩrĩa ũrurĩte nĩwe ũtũmaga yũme. Twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndakũgocera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe ũyũ ũhoro wa ũthĩnjĩri ũyũ, nĩwe ũyũ ũhoro wa ũtungata ũyũ, nĩwe ũyũ kĩrĩa gĩatũmire ũrekererie, nĩwe ũyũ kĩrĩa gĩatũmire ũheane, nĩwe ũyũ kĩrĩa wonire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaregana na mĩĩrĩ ĩno Mwathani gũthikwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ ao matoĩ, andũ ao matoĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona maya mararutwo ma ciimba, tũtirĩ ngwatanĩro namo, tũtirĩ ngwatanĩro ithuĩ. Ona ũthamaki ũrĩa wĩkuo ngĩũragana tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Tũtirĩ ngwatanĩro na ngai cia Baali, tũtirĩ ngwatanĩro. Mũrĩithi ũrĩ hinya tũtirĩ ngwatanĩro, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũtirĩ ngwatanĩro na waganu wa mĩthemba yothe, tũtirĩ ngwatanĩro na ihiko cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ngwatanĩro na ihiko cia atumia gwa atumia, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũragani, tũtirĩ ngwatanĩro na kuna maathani maku 10. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha athuri aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha Ngai. Ũyũ nĩ bũrũri wa Kenya, nĩguo mĩĩrĩ ĩrathikwo ĩna matoĩ. Ũyũ nĩ bũrũri wa Kenya, nĩguo mĩhianano yambararĩtio mũno, nĩguo thakame ĩitĩkĩte mũno. Nĩ twahera thakame ĩno ĩitĩkĩte, nĩ twahera ũhoi-inĩ ũyũ wa mĩhianano, nĩ twahera ũragani-inĩ ũyũ, nĩ twahera Ngai. Tũrekere tu, tũrekere tu, tũrekere mũrĩithi ũrĩ hinya, Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũrekere Ngai. Rĩu kũroneka tarĩ o maũndũ ma kawaida. Amosi akĩaria na akiuga ciimba ikarangagwo bara-inĩ,
Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ tũhunjagia rĩrogocwo. Ndahitha andũ arĩa othe manjĩgie. Ndahitha ciana ciakwa cia kĩroho, ona ciana ciakwa cia kĩmwĩrĩ. Arata akwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa mendete kiugo gĩaku, ona arĩa tũciranĩirwo nao. Tũhithe tu no tũrũĩrĩre no tũmenyerere. Tũhithe tu Ngai kĩgongona kĩa ma. Hithĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai. Arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ TV-inĩ maranjĩrorera. Ndagũthaitha ũmahithe. Ndagũthaitha ũmahithe. Arĩa arwaru mahonie. Arĩa mohetwo mohore. Arĩa me korokoro-inĩ mahingũrĩre. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku na tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru na ndũcenjetie Ngai. Ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa tha. Ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩkĩo twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩ yothe ona yatukana tũtigũtukana. Andũ othe ona magarũrũka mainamĩrĩre mĩhianano. Ithuĩ tũtikũhoya mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni. Tũtikũhoya Ngai itaiguaga. Tũtikwambararia Ngai cia mbaũ. Tũtikũhoya Ngai cia faiba. Tũtikũhoya Ngai cia thario. Tũtikũhoya Ngai cia thahabu. Tũkwambararia Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rĩtwa rĩaku rĩrwaneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli ndĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru. Nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũna maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũna maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru. Nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũna maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria
ũkũririkana andũ aku na ũririkane kĩgongona gĩaku, na ndĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai ameni ihonoku. Wona ndakĩria hau tũgũthiĩ bairo, rutai sadaka. Ndakĩria hau ngũmũhe maũndũ makwa na matiramũteithia. Bwana asifiwe. Kana mũkwenda kũigua kwĩ mbura nĩ tũhandĩte nĩ tũrĩmĩte, rĩu macio mekũmũteithia na kĩtha ici. Bwana asifiwe sana. Nyita sadaka yaku ona ũtarĩ na mbaca, mĩrehe haha ihenya ũkĩra ũrutĩte gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 igongona rĩaku twarĩkanĩire ũkarutaga o rĩmwe nĩguo maandĩko moigĩte, ndũgatindage ũkĩgayania. Hallelujah. Gũtũũra noro wa manyamũkĩte maeni, andũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maeni. kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre nduma, Tekũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire, rĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũũgĩ wa thĩ, na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha, Te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, nĩwomĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no omĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto, Thĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, tũtiganei na andũ arĩa marĩtwo nĩ njori ya thĩ, marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo, na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara, Tekũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire, kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũũgĩ wa thĩ, na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha, Te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, nĩwomĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no omĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto, Te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, nĩwomĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no omĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto, Thĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, tũtiganei na andũ arĩa marĩtwo nĩ njori ya thĩ, marugĩirwo nĩ Saitani Yohana makarĩo na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara, thĩinĩ twambarariei moko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru, nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega, maga mwana na ithe marutanĩre mbara, nĩgũtũũra na ũhoro wa manyamũkĩte maeni, tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maeni. kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre nduma, Thĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, mũtiganei na andũ arĩa marĩtwo nĩ njori ya thĩ, marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo, na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara, thĩinĩ twambarariei moko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru, nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega, ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara, Tekũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩa
metho yakwa na ndikamuga thutha Ĩndĩ twambararie igoko tũrumenya mũkana ĩno. tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mara Nĩ Mwathani wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. hĩndĩ wamĩrĩire ng'aragu ya matukũ 40 Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene thĩ. ũkĩona ndioro ma ũnyitĩte kĩoto Nĩ Mwathani wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. hĩndĩ wamĩrĩire ng'aragu ya matukũ 40 Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene thĩ. ũkĩona ũhoro wa ma ũnyitĩte kĩoto Nĩkũrũgama na kĩhooto kĩrĩa kĩahotanire. kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũthiwate Na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Saitani metho yakwa na ndingamuga thutha Nĩkũrũgama na kĩhooto kĩrĩa kĩahotanire. kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũgĩwathe na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri Saitani metho yakwa na ndingamuga thutha na ũhoro wa manyamũkĩte maheni matige Mwathani wao matungatĩre maheni Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna no wamĩrĩirie gũcindana nene wathĩ ũkĩona nĩ ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega nĩguo maga mwana na ithe marutanĩre bara Amen. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ baba nĩ wega nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani ithuĩ tũtikũrutanĩra mbara na aciari aitũ ithuĩ tũkũmahe gĩtĩo na tũmende mũno makĩria thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watũrutire wega waku Mwathani ũgĩtũruta maathani maku nĩgetha twĩrorage namo Mwathani twakwĩnyihĩria mũno baba tondũ nĩwe watwathire na ũgĩtwĩra tũgũcaragie nĩ ũkuoneka Mwathani ũgĩtwĩra tũkũhoyage nĩ tũrĩkuonaga Mwathani ũgĩtwĩra tũmathage na nĩ tũrĩonaga ona ũgĩtwĩra tũringaringage nĩ tũrĩringaringaga ũguo noguo tweka ta kĩgongona gĩa Theophilus Church njatha-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaringaringana gwaku na nĩ tũĩ nĩ waigua na nĩ wahingia kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ maũndũ mothe baba witũ marĩa warĩrio nĩ ndungata yaku thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũmũthura Mwathani ona ithuĩ thengio nĩ gũtũthura Mwathani thengio nĩ gũtũma baba tũkorwo tũrĩ hamwe Mwathani thengio nĩ gũtũciarithanĩria gũkũ Mwathani thengio Ngai nĩ gũtũiguĩra tha Mwathani thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtwenda watũrehire gũkũ baba tũtarĩ na kũrĩa twarĩ Mwathani no we wĩ Ngai tondũ ũgũtũra wĩ Ngai tũgũtũra tugaga wĩ Ngai tũgũtũra tũkwambararagia tũgũtũra tũkwĩnyihagĩria tũgũtũra tũkũgocaga tũgũtũra baba twamũkagĩra irathimo iria ũrĩtũrekagĩrĩria ũguo tũhũ gũtarĩ mahaki kana magongona tũrutĩte na irathimo ciaku mũthĩnjĩri mwega nĩ tũgũcimenyerera Mwathani Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa warekereria kũhĩtũkĩra ũthĩnjĩri awa mũthingu na ũrĩa wathura mũthamaki baba ũrĩa watua kamũtĩ ka mũtara kwa Mwathani Jehova Ngai ũrotũra ũgocagwo ũrotũra ũtĩagwo Mwathani ũrotũra
ũrambararagio Ngai, ũrotũra ũthathayagio Ngai, ũrotũra ũgocagwo Mwathani, ona ũrotũra ũinagĩrwo Mwathani. Na nĩ wega Ngai tondũ watũrehire haha Mwathani, nĩgetha ũtumbũragĩre thiri ciaku ũrĩa itariĩ. Twagĩkwambararia mũno mũthĩnjĩri mwega, tuoete moko maitũ na igũrũ Mũthamaki, tũgĩgũcokeria ngatho mũndũ na rita rĩake. Awa mũthingu tũgĩtumũraga tũnua twitũ, tũkiugaga ũrĩa wĩ mwĩhokeku Ngai, tũkiugaga ũrĩa wĩ mũtheru Mwathani. We nĩwe ũcagũraga Mũthamaki Mwathani, we nĩwe ũcagũraga andũ aku Mwathani, we nĩwe wekaga maũndũ marĩa ũkwenda Mwathani. Ũrĩa tũragũtumũrĩra tũnua tũgĩkũgoca, ona tũgĩkwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũrwetĩkĩra Baba witũ Jehova Ngai, mathaithana marĩa ũthaithĩtwo kuma rũcinĩ nginya mahinda maya kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona thutha ũyũ mathaithana marĩa ũgũthiĩ na mbere na gũthaithwo, ũrometĩkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe mwĩhokeku mũno mũthĩnjĩri mwega, tondũ nĩwe mũigua tha mũno mũthĩnjĩri mwega, tondũ nĩwe mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Ndũteagĩra maithori ma andũ aku thĩ, ndũrekaga manyuo nĩ rũkũngũ Mwathani, maithori marĩa marĩragwo nĩ athĩnjĩri aku, ndũrekaga Ngai wa ngai ciothe morĩre thĩ. Jehova Ngai nĩ ũmahuraga Mwathani, ona nĩ wĩkaga maũndũ ma kũgegania, nginya ũkaririkana kĩgongona. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, tondũ ũririkanĩte kĩgongona gĩaku Mwathani, nĩgetha Baba waragia wĩho mũthĩnjĩri, ũkaiguaga nĩ andũ othe arĩa wĩyendeire. Twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na twaiga nĩwe mũtheru na nĩwe Ngai. Twagũtĩĩa mũno Mũthamaki wa thamaki, tũkĩhitha Ngai wa ngai ciothe. Igongona rĩothe rĩarutwo Mũthamaki, nĩ itha nĩ rĩa kũruta indo citũ, nĩ itha Baba nĩ rĩa gũgũthathaiya, nĩ itha nĩ rĩa gũkũinĩra Mwathani, nĩ itha nĩ igongona ndungata yaku yaruta ĩrũgamĩte, ĩtekũrora ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo kana mĩnoga Mwathani. Magongona mothe marĩa twakũrutĩra kuma ngoro citũ thĩinĩ Mũthamaki wa thayũ, twakwĩra Baba ũmetĩkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, na wona weka ũguo Mũthamaki wa thayũ, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kĩrathimo twĩgwatĩre, naguo goci wothe ũgũcokerere Mwathani. Twakwambararia mũno mũthĩnjĩri mwega, tondũ nĩ twamenya Baba nĩ watũcokanĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku mũrĩithi mwega, watũtua Baba agũthaithia o rĩngĩ, mũthĩnjĩri mwega watwamũra o rĩngĩ, nĩgetha tũtikanoge nĩ gũgũthaitha, watwamũra o rĩngĩ kĩgongona, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũthaitha, watwamũra o rĩngĩ mũthĩnjĩri mũnene, tũthiĩ na mbere na gũkũrĩrĩra Mwathani, nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩkũrwo Baba, ona kĩrĩkie kwamũrwo mũrĩithi mwega. Thĩinĩ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twakwambararia na twakwĩnyihĩria. Amen, amen, amen. Kei tũrathime ndungata ya Ngai. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Nĩ tũmwendithĩrie matukũ maingĩ, twakwendithĩria matukũ maingĩ ma thayũ, ma gĩkeno, twakwendithĩria matukũ maingĩ ma thayũ, ma gĩkeno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩni mũrĩega, nĩ mũroneka. Nĩ tũrĩ na mũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũgeni ũtarĩ wacera rĩngĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Guoko igũrũ, guoko igũrũ ageni.
akorwo gutire karibu sana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Ukahaha mbere. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe sana. Kogeithie kanitha no mere kuria umite no ria witagwo. Mwathani agocwo haritwa njitagwo Rosemary wa Mathwe nyumite Rungai. Ndire mugeni muno tondu ni ndoka manzire imwe riu koguo ndire mugeni muno no ndi mugeni tondu kiumia ndire ndoka kiumia muthenya kiumia ndire ndoka Mere ndokite Thursday. Ni ndokite Thursday. Muhunjia ni njigua akiuga Thursday uria renda kumwona no oke amwone. Riu ndanenda muno guka no riu ri gathukumwo ni maundu muno nginya ni ndirokire na no turathie na mbere na kuhoya kugia no hotani nundu wa undu uria wandehete ati mathaithana ni mega Ngai ni atuiguaga ono muthi ni ndacererwo tondu ni nyuma mathaithana-ini tuma na inyuĩ ngũmuona na twahoya na Ngai ni Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi sijui Kikuyu sana, nimetoka huko Embu, naitwa Violet Njeri. Nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu na ndumu kumtumikia, maana sina mwingine isipokuwa Yesu. Mimi sijawahi kanyanga kwa hii madhabahu tena. Ni siku yangu ya kwanza. Mwenye kunielekeza ni huyu mama yangu wa kiroho. Tumetoka mbali na yeye sana. Yaani ananitia nguvu sana huyu mama. Tumezindi kukaa na yeye huko Kirinyaga kwa I think last year. Mimi nikahamia Nairobi niko Roi juu ya bwanangu kikazi. Sasa tulipokuwa tunashare na yeye kulingana na ile maisha niko, ananitia nguvu na akaniambia mambo ya hii madhabahu. I think sijui kama amewambrief kunihusu. Ni bwanangu alipata tuseme ni kama sijui niite anjari ama ni sijui juni mfupa ya samaki ilikuwa makwako akiwa shughuli za kikazi huko Migori. Alipokuwa anafanywa first aid karuka kwa hair track. So alipoenda Vika akarifaiwa Kenyatta 21st October last year. Alipoenda theater first trial ilikuwa 27th of October, akatolewa usaha yenye ilikuwa imendunga the first nini before afanywe first aid ya kumeza ugari huko Migori. Alafu akawekwa hii chupu ya kukula kwa mapua, akarundi theater tena 14th of November. After hiyo akurundi Wonda, alienda ICU. So mimi nikazindi kushare na huyu mama, ananitia nguvu, but after 18 days alirundishwa ward, but even for now ako Kenyatta. Ukimuongelesha anakuangalia haongei, anjifanyii kitu anaweza apinduliwe. Alitolewa ya mapua, sasa amewekwa ya tumbo. Before awekwa ya tumbo nilikuwa nimeshare na mama yangu hapa, akashare na mtumishi mwenye sijui for now but I know. Namjua juu kulingana na matendo Mungu alitenda. Hiyo ndio ilikuwa hofu sana kwangu kama ataenda through hiyo yani theater, yani hiyo that operation akiwa na hiyo condition anjielewi. To the first trial alienda akarundishwa njia kutetemeka, hakuwa na nguvu ya kuingia theater. Kurundi nikaambiwa ninunue supplements, nikanunua, nikampea. Nilikuwa naenda ndire naongea na mama yangu hapa naye anashare, wanaomba. But you know, second week
alienda through hiyo, ilikuwa last week on Tuesday. I thank God for that. Na ndio maana nimejitia nguvu, nimelia ya kutosha, nikaona kilia inisaidie, acha nililie Mungu wangu ndiye akona jawabu kulingana na maisha ya bwanangu na watoto wangu. Kuna ako form 3, niko na grade 7 and PP2. But God is great. That's why I will stand firm. I will stand still, because palipo na Mungu kuna jawabu. Ndio maana nimekunja hapa, hata nyinyi munitie nguvu kupitia maombi, tushirikiane, Mungu amuinue, ajielewe, nisiwe namuongelesha tu ananiangalia, hakuna majibu. Hiyo sio mwisho yake. Ndio naona Mungu hako na sababu kulingana na vile amemtoa mbali. Ukihesabu from November last year up to date, it's almost half an year. Tunaelekea 60 month. Lakini Mungu ako naye, amemtoa mbali, baada amemfikisha ndiye Ebeneza. Mbarikiweni. Bwana Yesu asifiwe. Au mimi nilisimama hapa siku nyingine hiyo Sunday, last Sunday, nikaelezea mwanzo nilikuja nikiwa na machozi. Pili nilikuja nikiwa na raha juu mzigo niliubeba kama mtoto wangu. Huyu mama nilimjua tukiwa tu mahali tu ya huko Kirinyaga, lakini roho yangu na yake zikapendana. Sasa wakati alikuwa ananiambia habari ya bwana yake, nilikuwa natazama tu TV, hata sikuwa ninajua kama mna TV. Ni vile naenda kuscroll hivi niko mrata wa Gai. Reka nyone mrata wa Gai. Sasa wakati nilifungua nilipata pastor akiomba. Nikapata akisema habari ya mtu alikuwa mgonjwa mguu, akamuombea na akapona. Nikajua huyu ndio atafanya huyu kijana apone na atoke kwa hospitali. Na nilipokuja tukaongea na pastor, nikamwambia, akaniuliza ni mtoto wako? Nikamwambia hapana, ni rafiki tu. Akaniuliza mzigo wangu umebeba? Nikamwambia. Akaniambia hata wale watu walienda kwa Yesu walikuwa rafiki ya mgonjwa, wakabomoa mabati na wakateremsha mtu na akapona. Kwa hivyo na umebeba hiyo mzigo, Mungu atatenda. Sasa ndio huyu alikuwa amekataa kuamka, nikamwambia hapa lazima uamke. Akaniuliza utanipeleka? Nikamwambia amka twende. Mungu amempa nguvu. Barikiweni sana na Yesu bariki sana na wewe kufanya watende. Amen. Chairman. Madhani ya gosho tole Ngai tule heo goshi kwa mama mwenye bwana yake hasikii vizuri. Mungu wetu huwa anaponya, kimtumaini Bwana huwa anaponya. Hakuna uponyaji mwingine unaweza ponya bwana yako isipokuwa kumulilia tu Mungu, na Mungu wetu anatenda kwa sababu ni Mungu aliye hai, ni Mungu mwenye ametenda hapo mbele, huwa tunaona akitimiza. Kwa hivyo endelea kumtumaini Bwana, na sisi kanisa tuwe tunashikilia hii familia na wale wengine ambao wamelazwa katika mahospitali mbalimbali wakiwa na magonjwa tofauti. Tunaye nguvu na uwezo wa kupomoa madhabahu yoyote ambaye imewekwa na shetani. Mungu wetu ametupea uwezo, ili ni kanisa la wenye kubomoa madhabahu yote ya shetani. Tumepewa nguvu na uwezo. Umeongea hiyo maneno nikakumbuka mwaka wa 2001. I was just in that situation. Nilikuwa nimelazwa hospitali Aga Khan nikiwa kwa ICU. I stayed for 2 weeks without knowing whether I was dead. Sikuwa najua kama niko uhai, sikuwa najua kama kuna uhai huwa inapatikana. Lakini Mungu ni mwaminifu, shauri ya siku ya leo atamponya Juni, atakuwa akifanya kazi. Saa hii umesimama kwa madhabahu, umesimama kwa sababu ya bwana yako, umesimama kwa pengo ya bwana yako, na atapona akuje ahudumu, atasimama akuje ahubiri neno la Bwana katika jina la Yesu. Wacheni sisi wote tuombe, tumuelekeze mikono kwa huyu bwana kwa bwana ya huyu mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako Baba,
tukisema uko na uwezo na nguvu. Mungu wetu, ni wewe tu Mungu uliponya wale viwete Mungu wangu, ni wewe tu uliponya vipofu Mungu wangu. Saa hii na dakika hii Mungu unaweza kuachilia nguvu za uponyaji zikaelekea kwa wote walio katika mahospitali Baba yetu. Kuna wenye wamelazwa wako kwa manyumba zao Mungu wangu, wanaohitaji nguvu na uwezo wako Mungu wetu. Hakuna mwingine aponyaye bila wewe Mungu wangu. Uwezo ni wako Mungu wangu. Ukaweze Bwana kuwaonekania Mungu wangu. Wamekuja kukulilia katika madhabahu yako. Ni wewe tu umesema utawaponya Mungu wangu. Ni thengio Ngai tondu ni ugite ni ukumahonia Mwathani. Tithero Ngai ni tuonete ukihonania Ngai witu. Ni tuonete ukihonia ria Ngai Jehova makwerekagirira Mwathani. Ni tuonete Ngai ukiguira tha ria Jehova marabatara tha Mwathani. Ni tuonete Ngai ukihonia ria Ngai marabatara kuhonio. Ona ria Ngai marabatara gia kuria Murungu ri tha Jehova Ngai ni utuikite wa kumahe. Jehova gwataria marenda kwihumba Murungu wa tha ni utuikite wa kumahumba. Ni thengio Ngai ni undu wa kigongona giki uhandite na ukarugamia Mwathani. Tithero Ngai ni hinya na wendi waku Mwathani witu. Tithero Ngai wakwa Mwathani wakwa we ni wogocagwo kigongona-ini giki. Tithero Jehova Ngai ni uri hinya na ni uri uhoti Mwathani. Ni ugite Ngai ni ugutwarana na ithuĩ Murungu rira. Na nigetha Jehova Ngai wonanie hinya na wega waku Mwathani. Ngai wakwa ndaguthaitha ni undu aria othe Jehova mataraigua wega muthenya wa umuthi. Angi mari kigongona-ini giki Ngai wa muthingu. Angi mari mathibitari-ini Mwathani wakwa. Angi ona magituthikiriria kuhitukira murata wa Ngai TV. Ona mitambo ya Bishop John Githire ya YouTube Mwathani. Jehova Ngai meke wega Murungu rira. We niwe wagwetaga kiugo Jehova andu makahona. We ni kugweta wagwetaga itumumu ikona Mwathani. We ni kugweta wagwetaga na icio itaigua ikaigua Mwathani. Ona aria makoragwo ibare-ini Murungu rira. Ngai wakwa ni kugweta wagwetaga magatuika Jehova agwitwara. Twaria kuhona iguru ria andu acio othe Mwathani. Tithero hinya na uhoti ni waku Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ciarĩ ndũkĩmanyite ũgeni. Mwathani akumio, Jesu anenehe. Ngai tucokie ngatho nĩ ndungata ici. Ngai mwega na Ngai mutugi ni twacokia ngatho. Tukui wi Ngai uhonanagia. Tukui wi Ngai wika maundu mega na ma utugi Jehova. Tukui wi Ngai utururaga na ritho ria tha Jehova. Twaneana ndungata ici moko-ini maku ihinda-ini ithaa rĩrĩ Jehova. Ngai witu na Mwathani witu ro matuga na utugi waku wa magegania Jehova. Thengio ni undu wa ndungata ĩno muthamaki wa thamaki irwarĩirwo ni muthuri we Jehova Ngai. Muthamaki mwega uri tha ni twi gutire murimu utangihonia Jehova. Uyokite muthamaki wa thamaki kigongona-ini giki Jehova Ngai akenyitirira hia ciaku muthamaki agagwita muthamaki wa thamaki Jehova nigetha baba Ngai wakwa tuike wa kurehe uhonio thiini wa nyumba yake Jehova twakimuneana moko-ini maku muthamaki mwega uri tha Jehova uromuiguira tha baba Ngai wakwa na wike maundu ma magegania thiini wa mucii wake Jehova cera thibitari yo muthamaki wa thamaki muthuri we akomete Jehova cerera ona andu acio me mawadi-ini muthamaki mwega uri tha Jehova Ngai wakwa na Mwathani wakwa kiugo giaku kimwe ni gituragia mundu muoyo Jehova oria kiugo kimwe thiini wa andu aya Mwathani Jehova muthamaki wa thamaki mahumukire muoyo Jehova mahumukire honio baba mwega na muigua tha Jehova tukuona Ngai uriukagia muthamaki wa thamaki Jehova koguo andu aria ahoneta arwarite muthamaki wa thamaki ti agikuo Jehova no ni twi muthamaki wa thamaki ni akugocithia ritwa riaku Jehova ikamagegania mwana maundu manene na mautugi thiini wa mucio Mwathani Jehova thengio muthamaki wa thamaki tondu ritwa ni hinya Jehova ni kwi Ngai uhonanagia na kwi Ngai uturagia Jehova Ngai twagitie kirathimo na twetia baba honio waku muthamaki Ngai wakwa na Mwathani wakwa rira ricoka haha Jehova reke ario tugi waku muthamaki reke oke baba kuga tithero ni akuonete Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi murithie no mutongoria muthamaki wa thamaki Jehova ogwe na hinya baba Ngai thie na mbere na kumwikira hinya mweru Jehova Ngai na nigetha ona rira ricoka haha muthamaki auge tithero kigongona giki ni kihonanagia kigongona giki ni gituragia na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 Ngai amurathime
Bwana asifiwe sana. Rugama ikanitha. Mwaka ũyũ ati mwaka ũrĩkũ nĩ tũrathaitha Ngai mũno atwehererie roho wa gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Mũtumia ũyũ nĩ okire wabici toguo aroiga, ona ndeciragia nĩ mwana wake, no kĩnjĩra nĩ mũrata, ngĩamba kũmaka. Ngĩona korwo ũrata no ũkorwo ũhana ũguo wa gũkuanĩra mĩrigo, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ woguo mũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa kĩgongona. Moko manyu nĩ matheru. Bwana asifiwe sana. Magũrũ manyu nĩ matheru. Rũrĩmĩ rwanyu Ngai aroruongerera hinya, kĩrĩa muohora gĩkohoka na kĩrĩa mwarathima gĩgeka atĩa. Ndũkanagĩe na meciria mathũku na ndũkanagĩe na ngoro nditũ ũkĩruta wĩra ũyũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndũkareke kũgĩe ũru ũngĩmakora ona kana ũgwati mangĩona. Maroho ma kwĩrĩhĩria marĩa moimaga andũ na thutha ndĩmatigithũkanĩtie namo. Andũ aya magĩtungata nĩwe mekũgocithia. Andũ aya magĩthaithana nĩ ũkũmaigua. Andũ aya makĩhoyanĩra Ngai nĩ ũmetĩkĩrĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩĩtĩkia mĩguĩ yothe mangĩhũrwo nayo, ngĩĩtĩkia ũru wothe mangĩathĩrĩrio, ndũkũmakinyĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge ati Bwana yako anaitwa Richard Kariuki wa Gĩtaũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Angĩkorwo Ngai nĩ amũrutĩte ICU, nĩkũ kũu kũngĩ Ngai arenda kũmũroria githĩ ti mũciĩ? Mũtikiuge nĩ twetĩkia. Bwana asifiwe sana. Na to niĩ nĩ hoete wĩra wakwa nĩ ndute, ti gũgĩtinda ho. Ũingĩ wa wĩtĩkio nĩguo ũrabatarania ĩĩ itũ ĩgakorwo na ca itũ ĩgakorwo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumeamini Joseph Kariuki Gĩtaũ nĩ mũho, Richard Kariuki Gĩtaũ, ona toko kũrĩ ũngĩ wĩkũũretwo ũguo ndĩramwĩta. Mwathani arogocwo. Kĩndũ ta ciumia igĩrĩ thiru nĩ Ngai nĩ andeithirie na ngĩkorwo ngĩcera mathibitarĩ maigana ũna na nditindaga ngiuga, no nĩ kũrĩ rekondi njigaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngoragwo na andũ erĩ a ũira arĩa mangĩruta ũira mũingĩ ũndũ ũcio nĩguo. Na gũtirĩ hĩndĩ tũririkanĩtwo nĩ Ngai ta mweri ũyũ. Ngai nĩ ahotete kũhonia ciana, nĩ ahotanĩire ciana 10 ici. Makoima ICU, athuri makoima ICU, atumia makoima ICU. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno. Nĩ tũrũgamei mwanya-inĩ tũregane na roho wa ikuũ mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na turegane na gĩkuũ biũ na twĩtĩkie ona acio me ICU nĩ mekuma. Na nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio. Na mũtikagĩe na nganja andũ a Ngai. Ndũkagĩe na nganja ona hanini. Ndũkagĩe na nganja. Kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na kwĩ Ngai ũhotanaga. Na ndakũhoera wabici ĩrĩa tiga gũtinda ũgĩũka kũngia. Ndakũhoera ũhoro nĩ weka atĩa? We ũgetĩkia na ũgathiĩ. Nĩ kũrĩ angĩ matũrana tũratathio tũrĩa mokĩte natuo last year. Ati kaũndũ karĩa twahoyagĩra gatirĩ karahinga. Niĩ ti ndĩ na thĩna, nĩwe wĩna kĩ? Nĩwe wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ona kĩgongona gĩtirĩ na thĩna. Wahoerwo ũgetĩkia, nĩ ndetĩkia na nĩ ndahoerwo na nĩ ndahona. Na mũkuanagĩre mĩrigo toguo mũtumia ũcio akuĩire mũirĩtu ũcio mũrigo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Maitũ kuma Rũngai nĩ kwega.
Ngai akũrathime na akũhotanĩre, na maũndũ marĩa mothe tũrĩkanĩire nĩ mathiru, na Ngai nĩ akũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa kĩohetwo gĩaku kĩrekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtiuge amen. Ngai ndaria kĩrathimo na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo magũrũgamĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ kũmahotanĩra, nĩ thengiũ nĩ kũmaririkana, nĩ thengiũ nĩ gwĩkĩra kanitha waku hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ngai amũrathime. Ta Sunday school ni mahoya handũ Sunday school, karibuni. Twana tũtũ wendete mũkũri, nĩ inyuĩ mwĩmanage make magathera ta njata yakĩwarie, naguo magathakara manage make. Akongania amatware gwake arĩa ega na atheru, arĩa anakũra, agathera ta njata ota yakĩwarie, naguo magathakara manage make. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kanitha wa rũciũ mbere yanyu ũrenda gũtĩa Ngai na rwĩmbo. Ngai amarathime mũno. Tũgĩe na andũ mekũma introduce. Praise God. Praise God again. My name is Abigail Wedera and we want to sing fruit of the Holy Spirit. Praise God. Praise God again. My name is Jana na nimeokoka na tunataka you want to say about fruit of the Holy Spirit. Galatians chapter 5 verse 22 to 23. It talks about the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Praise God. Praise God again. My name is Fidelis Ngena and I have a song. Na nimeokoka. I am mighty farmer. I am mighty farmer. I am mighty farmer. I praise the Lord. When people see me farming, when people see me farming, when people see me farming, I praise the Lord. Zoom, zoom, bara, zoom, zoom. Zoom, zoom, bara, zoom, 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 bara, zoom, zoom. I praise the Lord. I am mighty teacher. I am mighty teacher. I am mighty teacher. I praise the Lord. When people see me teaching, when people see me teaching, when people see me teaching, I praise the Lord. Zoom, zoom, bara, zoom, zoom. Zoom, zoom, bara, zoom, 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 bara, zoom, zoom. I praise the Lord. I am mighty chef. I am mighty chef. I am mighty chef. I praise the Lord. When people see me cooking, when people see me cooking, when people see me cooking, I praise the Lord. Zoom, zoom, bara, zoom, zoom.
Zoom, zoom, bara, zoom, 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 bara, zoom, zoom. I praise the Lord. I am a little doctor. I am a little doctor. I am a little doctor. I praise the Lord. When people see me treating, when people see me treating, when people see me treating, I praise the Lord. Zoom, zoom, bara, zoom, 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 bara, zoom, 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 bara, zoom, zoom. I praise the Lord. I am a little pilot. I am a little pilot. I am a little pilot. I praise the Lord. When people see me flying, when people see me flying, when people see me flying, I praise the Lord. Zoom, zoom, bara, zoom, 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 bara, zoom, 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 bara, zoom, zoom. I praise the Lord. I am a little driver. I am a little driver. I am a little driver. I praise the Lord. When people see me driving, when people see me driving, when people see me driving, I praise the Lord. Zoom, zoom, bara, zoom, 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 bara, zoom, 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 bara, zoom, zoom. I praise the Lord. I am a little singer. I am a little singer. I am a little singer. I praise the Lord. When people see me singing, when people see me singing, when people see me singing, I praise the Lord. Zoom, zoom, bara, zoom, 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 bara, zoom, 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 bara, zoom, zoom. I praise the Lord. I am a little pastor. I am a little pastor. I am his pastor. I praise the Lord. When people see me preaching, when people see me preaching, when people see me preaching, I praise the Lord. Zoom, zoom, ba, zoom, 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 ba, zoom, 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 ba, zoom, zoom. I praise the Lord. Tigai guticiana Pastor Margaret awera ciana citu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi kwa sababu ya watoto wetu. Tunamshukuru Mungu. Hakuna furaha nyingine kama hivyo mmeona watoto wamefanya. Nimesikia roho yangu niko na furaha, wameniweka nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kaitoera ciana citu tondu ni Ngai wikitio. Thengio awa muthingu nitwakwambararia, nitwacokia ngatho muno ni tondu wa ciana ici Mwathani, ona twacokia ngatho ni tondu wa mwarimu urio marutite Ngai witu urokiririria kumwikira iri ritwa riaku ni rinenehe na ritugirio muno muthamaki wa kigongona. Kiugo giaku kiratwira turute ciana citu gukoragwo nyumba-ini yaku Mwathani. Ni wega ni tondu wa undu cio Ngai wa kigongona. Ni tuona kigongona giki ni kiratherema Mwathani. Ni utwenjeire githima kiega Murungu mwega. Ngumo na ugoci na gitio ciothe ni ciaku Ngai witu. Kiririria kuhitha ciana ici citu muthamaki wa kigongona. Uturathimite nacio no gatwika wega Jehova Jiri. Twacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Twametiria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru Ngai witu. Riria ingi mahingite thukuru muthamaki ihinda-ini riri, na riria ingi matari marahinga meguthie kuhinga wiki ino Jehova. Twamahitha ringi thakame-ini ya Jesu Kristo. Twametiria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ni tuwe we Ngai mwega, we Ngai mutugi Jehova Jiri. Kiririria kwenda ciana ici citu muthamaki. Ni thengio ni gwitikirika kigongona-ini. Asante kwa wema wako Baba yetu. Asante kwa ukuu wako Jehova Jiri. Tumeona mkono wako Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Asante mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu mwema Jehova. Baba yetu, yale yote wamefanya hapa mfalme, wabariki Baba yetu na watendee mema. Aliamaki Maria hujia Jehova. Uromaturia Ngai witu na mahoyanaga injiri ya kiugo giaku. Uria wothe akti uria gwika ka muthamaki wa matu-ini. Uromarathima ni tondu wi Ngai. Twakwambararia muno na
na twagucokeria ngatho gutire ngai ungi na gutikagia we ni we ngai uria tuguturira ciana ici tikumenya ngai ungi tiga we ni tondu wi ngai muthamaki wa matuini ni tuwi ngai cia ndago ni kuigua ikaunika ngai ona ciana citu cina wira ni twakwambararia muno na twagucokeria ngatho asante kwa wema wako Mungu wetu mareithie no marorage baba ngai kiririria kumendana ni thiini wa ritwa riaku na ria murugo Jesu Kristo na ria roho mutheru twahoya na twacokia ngatho amen amen. Mungu awabariki sana watoto wetu na wazazi wa hawa watoto Mungu awatendee amen. Ngai amwike wega na amurathime ndathime na nĩ ciana hotanire ndinona ta he mũndũ ndahingĩrĩria to hatirĩ mũndũ wa hoya handũ na ngetĩkia kũrĩ ona tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa tũgũthiĩ na mbere na twarĩkia gĩthomo kũbanga ũguo koguo no ndĩnyihie mũno ngĩkũhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha twarĩrio kĩrathimo nĩ ndungata ya Ngai. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ni ndona ta wahingĩrĩria yuthi. Kayuthi yathire kũ? Ha? Nĩ maheagwo na hinya makaregaga. Nĩ tũrĩheaga andũ na hinya. Yuthi mwĩkuo. Ũkai haha. Ikarai thĩ. Kamuma na handũ mũgũthiaga. No tũkuohore ũngĩkorwo rĩngĩ. Tũtiendaga kũhĩnga andũ. Yuthi othe nĩ moke haha. Ayuthi othe moke haha tondũ twarĩ kĩrĩko na inyuĩ na he riboti itonete yanyu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. So tungetaka kuimba worship moja na Mungu atawabariki sana. Hallelujah. Ugoshangai ngoro ikenete meciria makwa me matheru tondu me wiki wagĩrĩire Jehova Ngai munene tawe tuine kugoca Ngai ngoro ikenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kwĩnamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita twakũbararia na twakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki
majina dakika moja. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukianza on my on my left side, na Mungu atawabariki sana. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Linet Kinya na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Praise God. Praise God again. My name is Susan Wanjiru. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Praise God. Ama retwa jisagwa Irene Nyabura na nimeokoka na napenda Yesu kwa kuniokoa. Amen. Praise God. Amen. Ama retwa jisagwa Ruth Nyabura inaina ide mhonoku na ni ya Yesu ni kuhonokia. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Danson Gige, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Barikiweni sana. Amen. Hallelujah. Ngai amurathime ayuthi itu na mwike wega. Sunday nikaheana githomo kuri Sunday school. Muhunjia koima kuri Sunday school na nini ngahoera muhunjia wa muthenya ucio. Uguo twambiririe haria thi twambatite atia. Sunday ria ngi ni yuthi kahunjia na nini ngahoera muhunjia wake. Bwana asifiwe sana. Na gitumi kia njike maundu mandirarorira ndona madina mbue ikirite kenda. Mwena ungi mandirakora ni ikirire 10. Ndiramenya he muthee ni ukurire. Bwana asifiwe sana. Na ni wega kwaga kunyitia wira uyu tondu ni wira uteguthira na ndugathira thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu nyende kana ndiende wari na miaka na ite njikarite haha kwi hindi mukendaga ndimwike uguo tu gukarugama uturathime tu nä må rorathimwo nä Jehova wega wa Ngai umuigane. Nä njä ra Ngai ngå rä å kå rå ta wa må ndå gwä two Johana Mwendwa. Bwana asifiwe sana. Å cio nä guo kå rå rä a ndä riragä ria wa kwenda Ngai ona wä må kå nä we anyitä two nä Luka mwena å yå. Haleluya. Arå gamä te kanitha wa Efeso. Å ndå å cio wä kagä ra ngoro yakwa hinya må no. Må thuri må kå rå må no na gå tuä kaga tarä na mä aka 107 oko nä ngå tuä ria wega ndikae kwaria å rä a gå tarä erwo arå game ageithia andå kanitha Luka akä hiå ka agäthiä akä må nyitä rä tondå må thuri wainainaga makoiga gathekarä a nä ko gatwarä two kå rä a gä thima-inä kä a Patimo agä å kä ra akiuga haleluya onei wendani å rä a å kä nenehete å rä a ithe witå atwendete rekei twä tä kagä re onawe wä tä kagä na nigetha ukona kindu gya kunyitia na gya kunyitirira wira wa Ngai ambiriria gutureini ciana. Bwana asifiwe sana. Uguo muthenya wa Sunday mwalimu wa Sunday school ciana citu nicio igatuhunjiria tukwambiriria na ciana na ndukaigue thina na mahunjia mariri kana atatu ugathikiriria thauti ukamenya hari rugame githe ndionaga bururi-ini mabururi maria mekire ona guku gwitu Kenya ndionaga kwina talent show kanitha-ini ni gukoragwo kana njohi-ini kiona kanitha gukoragwo na talent show cio hunjia. Bwana asifiwe sana, cia kuinithia na cia kuhoithia thiini wa ciana icio kuri andu ahoi kuri ciana ahoi Ngai muno na kuri na ndungata cia Ngai na gutigirira nicio imira. Bwana asifiwe sana. Gutigirira iheo ciothe ni cia kinyane. Pastor Lucio nawe wetekere ni turakura mami wa Jeni ni wega gwitike tarera wone uri ugaikara wega matuko-ini ma thutha. Bwana asifiwe sana. Kuria twaturaga ite-ini ni ciaregagirwo muno tondu ni wonaga to guthii uhute no thutha wa gukiohorwo kuo ukimenya kiugo kia Ngai no gitaukwo ni kiugo kia Ngai ukamenya tigite kiu gigutura ni kiugo kia Ngai gikaga atia giguturagia. Uguo ni wega gutureini ciana na Sunday githomo kihariririo gia ciana haria nyingagirira niho nao makoerera mathie na mbere tuhoere muhunjia tuthikiririe kiugo kia muthenya ucio. Sunday wengi nayo yuthi athuri na inyuĩ mwĩbange Sunday wengi rumire atumia mwĩbange Sunday wengi ikite atia mweri ucio wothe ukorwo githomo gicoketio kuri andu a Ngai na mutiri andu a kawaida
tarora cio mũriganĩtie mani ndĩ mũndũ wa kawaida mwĩre kwanja niĩ no nyinithie na hoithie na hunjie na ndihũme na ndicokere ũrĩa nguge. Haya kĩrũgamei kaba ũtondoirĩre gũkũ kwanyu kana tiguo rekei tũtondoirĩre kũ arabu niona ndagũthekera ndirĩ kũndũ ngũgũtwa naiguo hau mũranĩrĩra kamũng'athĩtie atĩ ti kũndũ ngũgũtwara niona ndagũthekera nĩ gũtondoira rĩ nĩ gũkũrũnga ngwĩka atĩa nĩ gũkũrũnga ngũkũrũnga. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ no ngegĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene na nĩ wega gwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai ririkana kĩgongona gĩkĩ na ihoyo iria ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkareke ciũrĩre thĩ. Nĩ tũgũcigitĩra, nĩ tũgũcimenyerera na nĩ tũgũtigĩra ng'ondu ciothe nĩ cioimĩra. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũrĩithi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikiuge ameni wega. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Hũgũkĩra mũndũ ũcio ũmũnyite gũkũ mwĩre mũrata wa Ngai, nĩũĩ Jehova nĩ akwendete. Niĩ nĩ njũĩ no ũhunjie tondũ Ngai nĩ mũrata waku nawe wĩ mũrata wa Ngai. Nĩ njũĩ no ũrutane, nĩ njũĩ no ũtongorie gĩthomo na gĩthire tondũ wĩ mũrathime. Ĩtĩkia wĩ mũrathime, ĩtĩkia wĩ ndungata ya Ngai. Jehova arokũrathima thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wakĩigua Sunday nĩ kiumia gĩa Sunday school. Acio nĩ watungatĩri aitũ o mũthĩ, ona tũtikũmeta rũciũ toguo mwarimũ oiga nĩo ikĩheo kĩambagĩrĩria tene. Mwĩre mũrata wa Ngai, Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega mũndũ wa Ngai, wĩ mwega mũrata wa Ngai, wĩ mũhoro ndungata ya Ngai, wĩ na thayũ harĩa ndĩrakũhĩtĩirie irandekera na ũrĩa ũranguĩte ndekia. Niĩ ndĩ mũrata wa Ngai rĩu. Jehova arokũrathima. Mwĩre Jehova arokũrathima na akũhithe mũno na akũgitĩre mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na ũririkane gĩthomo kĩa Friday kĩa monthly prayers, ndũkanatĩre hĩndĩ ĩyo gũtirĩ wĩra, ũguo ndũkegwatia. Ũgakinya tene nĩ tondũ wa igongona rĩa Good Friday. Jehova arokũrathima. Mũrĩ o hau mwambararĩrie andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja moko, ona arĩa marĩ TV-inĩ itũ ya mũrata wa Ngai, mũmere arata Ngai nĩ tũmwendete na wendo wa magegania na nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ mũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, andũ mendetwo nĩ Ngai
na andũ mendete Ngai. Jehova aromũrathima Ngai witũ arorathima andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, arathime andũ arĩa marĩ TV-inĩ itũ ya mũrata wa Ngai, ona arĩa marĩ YouTube-inĩ. Tuge ithuothe Jehova aromũrathima. Amen. Ngai witũ amũririkane mũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa Friday, ona mũkĩharĩrĩria nĩ tondũ wa seminar kana gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo gĩa ciana, na wĩra ũrĩa ũkũheo kana wĩra ũrĩa ũkũruta ũtuĩke wa kũgocithia Ngai. Mwĩrutanĩriei ũndũ-inĩ ũyũ, mwĩbangĩre kanitha, mũtigetere bange. Pastor Lucy nĩ njũĩ nĩ ekũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no maũndũ macio mangĩ mothe mũbange na makinyanĩre na moke wega. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩraga ithandũkũ rĩrĩ rĩna hinya mũingĩ, tũtibatiĩ gũtinda tũgĩcangithia andũ mũndũ ikũmia ngakĩto andũ. Mũkũheana ũguo ona mũtetĩtio, nĩgetha ciana citũ irĩe wega na ikanyua wega, nĩgetha mahote gũthikĩrĩria, tondũ ciana tũtingĩgĩciĩra cingĩre fasting, kana tiguo, mahote gũthikĩrĩria ũrutani ũrĩa ũragĩũka. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa Friday nĩ tondũ wa monthly prayers, tukageria tukinyaga tena tene tondu njui hindi yo ti andu aingi magaikorwo me mawira nigetha tuigue uria Ngai witu arenda guturathimira mawira maitu, na ni tukageria muno ona okorwo ni ndagika cigana ona kurugama ithenya-ini ni tondu wa ciana citu. No kuma hau ni tukuhaririria wiki iria tukugia na mahoya ni tondu wa ciana, tondu wa mweri wa gatano na wa gatandatu. Bwana asifiwe sana. Na tucokerie Ngai ngatho muno tondu ndatuhithaga ndundu. Ngai uria twendete ndatuhithaga ki? Ndatuhithaga ndundu na ndagatuhitha. Na mibango yothe irabangwo mweri wa gatano na wa gatandatu ni tumimomorete na tukamitharia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ndaria kirathimo iguru ria kiria gikunyuo na kiria gikurio, ndaria hotani iguru-ini ria cai uyu na mugati uyu, ndasigarura ndasitua mwire na thakame ya Jesu Kristo, aria arwaru manyua na maria mahone thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno makĩria, na gwĩciria nĩ twarĩkia. Andũ arĩa
makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamuyane mbera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, gĩcigiona wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnyuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane.